Well, karibuni sana erori aitũ na athikĩrĩria aitũ kũrĩa guothe mũratwĩrorera gũkuhĩ na kũraya na kũrĩa guothe mũratwĩrorera, na tũmũgeithie angĩkorwo nĩ rũcinĩ mũrĩega rũcinĩ, angĩkorwo nĩ afternoon tũmũgeithie mũrĩega mĩaraho, na angĩkorwo nĩ ũtukũ rĩ, ndĩreciria ũtukũ wanyu nĩ mwega na mũrĩ arathime. Na kama kawaida o ta ũrĩa ngĩkwĩraga nĩ atĩ ũngĩkorwo ndũnagwatia kĩndũ mũthenya wa ũmũthĩ, rũciũ rwitũ no rwega tondũ Ngai akũrehire gĩtũmi gũkũ thĩ na gĩtũmi kĩiganu, na gĩtũmi kĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgakinyanĩria o tiga we. Koguo Ngai akũrathima na mũthenya mwerũ na tukũ mwerũ kana hwainĩ mwega, ũkamenyaga Ngai ndarĩkĩtie nawe. So karibuni sana kama kawaida nĩ twakwĩra tũrĩũkaga live kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa marekĩka bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ona nja wa bũrũri, physically ona nginya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na tũgakorwo twĩ na ndungata ya Ngai Apostle Ndura wa Rũingĩ. First of all tũkĩrung'a ũhoro wa maũndũ marĩa tũmenye akoretwo ahana atĩa wiki ĩno, na then tũgĩcoke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ kwĩna maũndũ maingĩ tũkwaria ũhoro wamo. One, nĩ tũkwaria ũhoro wa President William Samoei Ruto nĩ erekeire gũcera kũrĩa kĩrĩma-inĩ hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo kwĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno wa kĩũteti. Nĩ tũronire mũndũ ta Ndindi Nyoro akĩeherio itĩ-inĩ, na tũkona nginya mbara nyingĩ igĩthiĩ ũguo, tũkona nginya kũndũ arathiĩ iwanja-inĩ cia mĩbira na kũrĩa Safari Rally tũrona akiugĩrĩrio, na ti ũndũ wa kawaida, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ macio na maingĩ nĩmo tũkũrung'a mũthenya wa ũmũthĩ. Apostle. Yes, sir. How are you, sir? I'm fine. Yes. Kai kai Ndona rĩ. Ndĩratiga tũnyamũ tũkauge nako gaka. Ndona kanyamũ kangĩ gakorwo gakanaga. Kagunyũ ke. Gathiĩ gagakana, gagathiĩ ũguo, ningĩ gagakana hangĩ ũguo. Gakana. Rĩu ngũrigĩtwo atĩrĩrĩ. Kadoka na igunyũ. Koka na igunyũ. Mũtwe gũka na igunyũ no ũkorwo wĩna igunyũ. Acha ndina igunyũ, ndina. Ĩĩ bwethe no no maũndũ marĩa marekĩka thĩ ĩno, Apostle, rĩ nĩ itua nda. Ũratigĩra mũndũ. Arabu nĩ ũramenya andũ rĩu nĩ maragĩ nyamũ ĩretwo AI. Exactly. Anyway. Nĩ technology. Ĩ Nduta nĩ aitirwo kana ndarĩ aitirwo? But ndigwĩciria Nduta nĩ aitirwo. Njiguaga nĩ kwaingĩrĩirwo, no ndiũĩ kana nĩ ũma. Ndĩrakĩona gũkũ ng'enda-inĩ makiuga, "Hey, rest in peace." Ĩĩ, anga ningĩ kwao mũciĩ nĩ maraharia mathiko. Atĩ nĩ marathikanire rĩu kũndũ kũngĩ. Kandũ makoragwo mena marĩ ũru atĩa? Mũno. Gĩkuũ nĩ gĩatuĩkire ti kĩndũ kĩna kũrĩa kĩrĩ. Ona ndĩreciria harĩa tũrĩkinya gĩkuũ rĩ, nĩ ũrĩkoraga okorwo nĩ wakuirwo nĩ mũndũ very close to you rĩ, kaũndũ kau gagathira. Mũkanyitana mũrĩ andũ 10 mũgathika. Ũguo. Na mũkauga nĩ mũgatwĩraga nĩ arakuire, tũramũthikire tũramũthikire harĩa. Exactly. Kaũndũ kau nĩ koragwo na itherũ rĩingĩ mũno. Mũno kena Mũno itherũ mũno mũno rĩingĩ. mũno mũno. Na ti wega. Tondũ rĩu mũirĩtu ũcio ndĩkũroraga ngona rĩrĩ ng'enda-inĩ gũkũ makĩũria kuga kũrĩa angĩ marauga nĩ arekerio nĩ muujiza, ũkona angĩ nĩ marauga rest in peace. Exactly. Rĩu ũkarigwo who is who and what is what, na tũngĩkinya hau nĩkĩ? Atĩ nĩ tũrakenerera wakorwo mũirĩtu nĩ ohirwo, nĩ endirwo nĩ egũitwo rĩ, na ti we ũraitwo rĩ, na ti andũ anyu maraitwo rĩ, na ti wanyu rĩ, ũratindanĩra nake wake. To ũrĩa Ũkenya. Rĩu nĩgetha ũthondeke mbeca na YouTube. Ĩni, ona to ũguo. Na tokotoko. Kenya rĩ, kana tokotoko. Kenya ngwĩciria nĩ tũrĩ kaũndũ ka mwanya mũno. Kenya. Nĩ tũkinyĩte Ta rĩu handũ ũmũthĩ, ta rĩu no tũkũinie ũmũthĩ. Rũciũ ningĩ mwanjie kũnuma. Ta rĩu nĩ ũkuona ũkaigua Apostle nĩ ũcio, ũngĩenda maũndũ mothe ma kĩrĩa gĩko. Ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, Ũkarumio. Ũkarumio. Kenya Atĩ nĩgetha ũtrendi. Ũtrendi. Atĩ nĩkĩo kĩratrendi rĩu. Kũrumwo kwa Warũingĩ nĩkuo kũratũma nĩkuo kũratrendi. Rĩu a Mũmbi magoka. Ũka atĩ nĩ ũramenya nĩwe ũratrendi. Ũkamũria ndĩratrendi na kĩ? Ũrumĩtwo. Ũrumĩtwo. Handũ hakirie kũu ndĩrarumwo rĩ, rĩu arenda ningĩ njoke tuĩke Rĩu na ũcokie. numangwo nĩgetha thiĩ na mbere na gũthondeka mbeca. Ĩni. It's a man eat man society. I tell you. Anyway. How was your week? My week was good. Ndĩ mũkenu. Although ndatinda mũthĩ ndĩ busy, very busy busy, up and down. Nĩ njĩkĩte mĩcemanio ya andũ aingĩ Mũno. makĩria ma 1000 kuma thaa 9 ndaire gĩthaka Ngong, ndacoka ndauma kũu ndoka straight gũkũ. Na Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ njega ĩndĩ ciothe. Ĩndĩ ciothe. Ĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ĩndĩ ciothe Ngai nĩ njega na Ngai nĩ njega. Ĩ Ngai irĩkũ ici ciagwo nĩ njega? Ĩndĩ ciothe Mwathani agocwo. Rĩu rĩo rĩ ruga rĩu. Rĩu rĩ. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Samoei Ruto. The Ruto. Yes. Ruto, Ruto, He's Ruto. Coming to Mount He's coming Kenya. To Mount Kenya. Nĩ arambata kĩrĩma, which is very good. Gũka gwake kĩrĩma, he's a president of the republic. Kĩrĩa acurĩtie harĩa mbere nĩ bendera ya Kenya. Nĩetagwo President of the Republic of Kenya, na kĩrĩma nĩ Republic of Kenya. Ũguo ndirona big deal. Ona nĩ make ndirona. Ndirona Na ndiũĩ nĩkĩ- mwĩkĩrĩire atĩ Ruto nĩ arambata kĩrĩma, nĩ arathiĩ kĩrĩma. Akĩagĩrĩirwo nĩ gũka. He's our president. Mũrenda geke atĩa? Ona tiga ũguo, he's our president. Ka State House ĩmwe yakĩtwo kũ? Kũu kwanja hau kĩrĩma-inĩ. Rĩu rĩ, mũtitige ũrimũ. Rĩu ndionaga ĩ nĩ mũnyitanire, ĩ anga atĩa kwahota kuma anga icanjama, Cia ĩ gwĩka anga atĩa? In the first Why? place, where do you start? Nĩ gĩthagĩa icanjama nĩkĩ? Mũndũ e wĩra wake. You're right. Mũndũ e wĩra, oka tua yake ya wĩra. Rĩu we mũgũrũki rĩ, umĩre barabara ũthiĩ ũkahũre makobi kana ũkamwĩrorera. Kana ũkaugĩrĩrie. Tondũ ũtarĩ na wĩra. Na we wĩra-inĩ, tondũ ainũka andĩkĩrwo mũcara, arĩhwo mũcara, athiĩ anyue kahũa karĩa anyuaga, ehurũkĩre. Rĩu we watinda kũu barabara atĩ Ruto, Ruto nĩ aroka, ĩĩ Ruto, na angĩ andũ angĩ na wa Mũnyoro gũkũ ndegũka, ĩĩ tũtikũmwĩtĩkĩra, nĩ atũhenirie. Amũhenirie atĩa? Amũhenirie atĩa? Nao na kumbabu ingĩ rĩ, nacio cigathiĩ atĩ cikũhia atĩ mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa, wa Mũnyoro, atĩ ndekũ address andũ, atĩ ndegũka matiko, gũgathondekwo anake, Anake. Atĩ magirie wa Mũnyoro aingĩre. Ũrimũ ũcio ndiũĩ kũrĩa ũraumire. Ndĩcia Kenya twĩna Ti gathĩna. Kenya, kũrĩ Agĩkũyũ, ũrimũ wĩna Agĩkũyũ. Good. Nonyita ũrimũ wĩna Agĩkũyũ, na nĩkĩo iguaga gũkĩra atĩrĩrĩ, wĩtagwo atĩa, thimũ ĩyo nĩ yora tũrĩ ya Gĩthwaĩri ĩtagwo "Mwenda tenzi na omo marejeo ngamani". Mwenda tenzi na omo marejeo ni ngamani. Tenzi rĩ, ũngĩthiĩ meri-inĩ thĩinĩ rĩ, he part ĩtagwo tenzi na he part ĩtagwo omo, no harĩa ũrĩa ingĩrĩra na haha na ũrĩa ingĩrĩra na haha macomokagĩra handũ ĩtagwo omo. No nyita, whichever the situation, whether nĩ tũkũmwenda kana tũtikũmwenda, Ruto nĩ president wa bũrũri wa Kenya. Na namba 2, kana nĩ tũkwenda kana tũtikwenda, mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ mwĩtĩkĩrĩku meciria-inĩ ma andũ Biũ. Kahinda-inĩ gaka nĩwe ũraria. Nĩwanyita? Nĩwe ũraria. Nĩwe ũraria kahinda-inĩ gaka. Rĩu we wakorwo thani yaku ti hĩu ya kũrĩa rĩ, tiga kũmũiguĩra wĩiru. Reke arumie, tondũ nĩ kwarĩ Jesu na nĩ kũrĩ John Mũbatithania, na before that no kwarĩ na leadership ĩngĩ, na before Jesu ona ataciarĩtwo nĩ kwarĩ na maũndũ mangĩ mathiaga na mbere. Ti atĩ aciarwo rĩ nĩ gwatigire gũciarwo ciana, no ciaciarirwo, na ti atĩ ambwo mũtĩ igũrũ rĩ nĩ gwatigire gũtigwo andũ, nĩ gwatigire andũ andũ nĩ matigire kwambwo. No Andũ no mambagwo. mambirwo na thĩ ĩkĩhorera, nginya angĩ makĩinamanio, na angĩ magĩkarangwo na maguta, Angĩ magĩtinio mĩtwe, angĩ magĩtinio na thoo, na angĩ magĩtherũkio na angĩ nyũngũ. Magĩtharũkio, na ũhoro ũcio ũgĩthira. Nĩ twarĩ na mũndũ wĩtagwo Matiba, nĩ waragia ciake ũmũthĩ Gũtirĩ. ũyũ. Nobody speaking. Mũndũ ũcio ena gũkũ thĩ, nĩ arĩirwo nĩ mũthũa. Nĩ twarĩ na baba witũ mwega mũno twetaga Kĩbaki, ũrakire mabarabara gũkũ, ũrekire maũndũ atĩ wathiĩ handũ ũkauga nĩ project ya Kĩbaki. Nginya ũmũthĩ ũtugaga Kĩbaki, Kĩbaki, Kĩbaki. Nĩwanyita, nĩ etagwo na nĩ etagwo Kĩbaki. Kĩbaki. Kĩbaki nĩ mũndũ ithendagia mbakĩ. Nanyita, rĩu aumaga Meru akarehe mbakĩ kĩrĩa Kĩrĩnyaga, akamĩrehe nginya Othaya. Rĩu nĩho mamwĩtire mũthurira. Akĩbaki. Mũthaki Kĩbaki. Rĩu rĩ, mũthuri ũcio nĩ ehorereire na mũka akĩhorera, nona mũka ũrĩa aratwagagĩtie haha. Akiuga, "You say the learn a lesson." Yeah, what is what the lesson? Saito ti makarara nja. Eddie. Mũtumia akĩũraganga ndirica na matingĩmũnyita, nĩ mũtumia wa mũthamaki, matingĩmũnyita. Hutie ũ. Ati wĩkĩre bengũ, matingĩmũnyita. Na marariĩra rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩruta order cikenie nake, ũcio ũngĩruta order ahingĩrĩtwo bedroom karumu gake. Gekuma. Agacoka akandĩkĩrwo nĩ mũtumia statement, akarehera haha igũrũ, "I have only one dear one wife." Dear wife, and she is Lucy, and she is here. Lucy, harĩ kaũndũ ũkũmera endeirio guoya." Na mũtumia aikarĩte ũguo ataimĩte kũrora kana nĩ ekuga wa mbũi. One ũrĩa akuona. Amunyamunyĩrwo hau. Na mũthee arĩ mũrwaru. Mũthee arĩ mũrwaru, nĩ tuga akĩrĩ munĩku magũrũ, narĩ na pressure, cukari, maũndũ maingĩ mũno mamũhianĩkagĩra. But in, other, in, other, in, in, in any case, andũ acio nĩ mahurũkire, makĩrĩ ho. Nĩkuo kũrĩ. Nĩ kwarĩ na njamba ta mũndũ ũgwĩtwo Kĩmathi, nĩ kwarĩ andũ ta metagwo Koigi wa Mwere. Nĩ ũiguaga, nĩ ũririkanaga Koigi wa By the Mwere? way, yathire kũ? Yatũraga? Thĩ nĩ thĩ ĩkĩhoragĩria mũndũ. Tũcemanagia nake gũkũ mũtaa-inĩ akĩhũra mũtaa. Koigi? Ĩĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya kana nĩ Koigi. Akoragwo akĩhũra mũtaa. Nĩ Koigi arĩ kuo hingo mũgwanja gũtarĩ mĩtandao. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩmũmenya. Rĩu ona angĩkĩrwo andũ moragia, "What is this?" Rĩu maũndũ nĩ mathirire. So sometimes he kaũndũ kamwe kagĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ ateti othe na marore na mone bũrũri nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Mũno, mũno. Na bũrũri ũrĩ wa bata mũno nĩ ũrĩ na future. Korwo no tũgĩe na a very good example ta Gĩkũyũ rĩ, tũcokanĩrĩre. Twacokanĩrĩra ta Gĩkũyũ rĩ, tũsetie example, to nginya ũkorwo atĩ wĩ forefront. Tũseti a very good example kũrĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ. Ithuĩ tũtirĩ andũ a wana. Na tũtirĩ ũrimũ. Twake central. Kĩrĩa gĩtũmĩte mũithĩramu akorwo ena hinya mũno thaa ici rĩ, tondũ ena hinya mũingĩ biũ. Harĩ kaũndũ marambire kũ retrieve ta mĩaka 30, magĩcoka na thutha, makĩamba kwĩbanga. Makĩamba magĩciara. Makĩamba maciara, magĩcoka magĩciarithania, makĩonjorithia mawĩra mao na makĩonjorithania wega mũno. Rĩu andũ acio mena economy, nĩ mararani economy. Ũngĩrora ta Nairobi yothe, ũthiĩ South B, South C, ũthiĩ Utawala, ũthiĩ kũndũ guothe, ũthiĩ nginya rĩu Murang'a, Gatanga, nĩ ũkũmakora kũu maũnĩte properties. No nyita na we haha mũratinda mũkiuga atĩa thirikari mbaya, andũ acio matikoragwo thirikari-inĩ, nĩ hingo maratonyire thirikari-inĩ ĩna hinya. No rĩu mwauga thirikari mbaya, mũkoretwo na thirikari cia Gĩkũyũ igana? Atatũ. Atatũ, Kibaki, Kenyatta na Uhuru. Uhuru, yeah. Na bado kũngĩthiĩ Gatũndũ no mararĩo nĩ ndutu. Gatũndũ he gatũra kena ndutu na ndĩrenda tũgathiĩ gũciũraga, tũkue njũgũma ta igĩrĩ gũthiĩ tũkorage ndutu. Rĩu rĩ, Gatũndũ yumĩte ma president maigana? Merĩ. Wathiĩ Othaya rĩ, tiga rĩu Othaya, nginya family cia Kibaki ũgũkora nginya sister ciake itikaraga maica marĩa rĩu ũngĩkiuga nĩ ma brother, brother arĩ president. President, sure. So that one, gũkorwo na president na kwaga gũkorwo na president, it should not be a problem ithuĩ Agĩkũyũ, tondũ Agĩkũyũ tũrĩ ogĩ na tũrĩ andũ arathime na ũgĩ. Rĩu kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo thaa ici rĩ, nĩ kwanjia gwĩciria atĩrĩrĩ, tũngĩset atĩa pace ĩngĩ? Nonyita tũngĩ benchmark, tũikare tũthiĩ igũrũ. Aya magĩthakĩra harĩa guo makĩcirĩra makaiya kura rĩ, ithuĩ twĩ handũ igũrũ atĩ no nginya marĩtũrũmĩrĩra ũrĩa tũreka. Nonyita kũhota thũ ciaku nĩ gũ create platform atĩ andũ othe nĩ marĩkinya handũ magakoragwo nĩwe maroria benchmark. Ta rĩu rĩ, for example, na nĩkĩo ũrona rĩmwe nĩ numagwo na ndiũĩ kĩrĩa numagĩrwo, no he kĩndũ kĩmwe ndarĩkia kũmenya, ona ũngĩnuma hatirĩ kĩndũ kĩngĩyandĩka mũgongo wakwa na hatirĩ kĩndũ kĩngĩyandĩka ũthiũ-inĩ wakwa atĩ we nĩ ndĩrarumirwo ĩ, rĩu ona ndĩraigua ndĩna gĩthũkũ nĩ kũrumwo, rĩu rĩ tũgwĩka atĩa na ndĩ mũrume na ndĩraigua rĩu ndĩna iho harĩa kĩrumi gũtirĩ. Nonyita tondũ ũngĩkenda gũtuĩkaga kũ gain ground ũtarĩ na opposition, set your pace. Wanyita set pace, na wa set pace ĩyo rĩ, command the pace na ũthiĩ ũkĩmĩtheremagia, ũkĩmĩaramagia. No ta rĩu andũ arĩa ta rĩu no tũheo ciringi 100,000 twĩ nayo mũcara, niĩ ciakwa thiĩ ngũre mĩtĩ ya mĩkorobia, ngũre mĩembe, ngũre kĩ. For the time being nĩ ngũ struggle tondũ we nĩ ũgũthiĩ ũgũre karendio kega, nĩ ũgũthiĩ ũgũre tũmatunda tũmũciĩ marĩe ĩyo ndahanda, ũgũthiĩ ũmagũre gĩkĩ ĩ matunda. Ĩ matunda, yes. Inyuĩ mũrĩe, ciana ciaku cinyoroke nginya ngothi ciagĩre wega, ciakwa citunĩhie njuĩrĩ. No after several years ciakwa nĩcio igakorwo rĩu ikĩrĩa wega na cigakorwo cirĩ ng'ima rĩu wega, cirarĩa kĩndũ kĩega, na we wakorwo ũkĩmerio matatũ kĩrĩa kanyamũ. Na rĩu tũgakorwo nginya twĩna kĩruru gĩa kũhurũka. We nĩ warĩire na ũgĩthiĩ kĩoro, tũgakorwo twĩna kĩruru gĩa kũhurũka na tũkaigaga njũng'wa hau, tũgathĩnja kabũri tondũ nĩ ndagũrire kabũri, nĩ gaciarĩte tũri tũigana ũna. So in a nutshell nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ nda set pace, na pace ĩyo ona ũngĩgatũra mĩaka igana ndũkamĩkinya, tondũ rĩu rĩrĩa ũgoka ũkore mĩtĩ yakwa nĩ mĩnene rĩ, hingo nĩguo ũgathiĩ gwĩciria kũhanda yaku. Rĩu ũgĩkanina yakwa, yaku ĩgĩgakinya ha kũrĩo rĩ, niĩ ndĩ no gũthiĩ thiĩte ndĩ o mbere nĩhandĩte kĩndũ kĩngĩ na ngathondeka kĩndũ kĩngĩ. Rĩu mũgĩkũyũ wothe harĩa arĩ rĩu rĩ, nĩ ngwenda kũ enroll mũnga wa mũnga, ĩtagwo atĩa? Mũnga. Wa Equity. Ũyũ wa Equity. Yes. Mũnga. Chairman. Chairman. Mũthuri ũcio. Na nowe mwene wa nowe mwene wa Mount Kenya Foundation nĩwe chairman na andũ arĩa angĩ na andũ aya metagwo technocrat, nĩ technocrat. Andũ arĩa rĩu metũbeca maikaraga haha gatagatĩ metagwo atĩa? Rĩu aya mahianaga ta marenda gũtwatha ma CEO ma metagwo atĩa, ma manager, he karĩtwa tũmetaga, nĩkariganĩra we. Twandĩkĩrei hau. Twandĩkĩrei mũtwĩre. Andĩkeni hapo. Andũ acio rĩu me hau, tiga itonga, tiga ira me igũrũ biũ haha ũguo, ama manager, ma CEO, andũ acio harĩ ka he karĩtwa kega mũno metagwo andũ acio rĩ, tondũ twĩna athomu, twĩna mainjinia, Mũno. Twĩna mandagĩtarĩ, twĩna andũ qualified in all manner of life. Andũ acio nĩ macamonwo gĩkũyũ-inĩ ta ũrĩa Cumarĩ mekire. They summoned their elites, makĩmeta, makĩmera, rĩu rĩ, nĩ mwakĩona bũrũri nĩ twanina na nĩ waharagana na tũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ na gũkũ gũtikĩrĩ na maguta, tũgwĩka atĩa? Makĩmenya rĩu megũthondeka maguta mao, megũthondeka cash crop yao, na cash crop yao merire atĩrĩrĩ, andũ nĩ macoke ũrĩrĩ mamundane. Nĩwanyita? Ĩĩ. Andũ nĩ macoke ũrĩrĩ mamundane, kũmundana, o mũndũ ciana inya inyanya. Na wathuri makĩrĩkana atĩrĩrĩ, no nginya na ithuĩ tũmenye atĩrĩ, ciana ici ciaciarwo cirĩrĩaga kĩ? Magĩthondeka kĩndũ gĩtagwo Muslim Brotherhood. Gũgĩtuĩka Muslim Brotherhood, mũndũ wothe ũthũkũmaga o ciringi, o mũico wa mweri agekĩra 100 haha, o mũico wa mweri, nĩgetha mokĩrie mũ brotherhood ũrĩa ũtarĩ kanyamũ. Nwanyita? Yeah. Na plan ĩyo, they have worked it all over 30 years. Na rĩu gũkĩgĩa na influx ya mbeca cigĩũka gũkũ, makĩgũra maburoti na makĩgũra mĩgũnda, tondũ mokaga magakwĩra Misiri, mathiaga makera mũndũ, nyenderia mũgũnda ũyũ, ndĩrenda kũgũra mirioni 40. Ũkamũria, nĩ ũrakwĩrĩte nĩ ndĩragũra? Ũyũ nĩ mũndũ wanakwĩra mũkũrũ-inĩ, nĩ ũrakwĩrĩte nĩ ndĩragũra? Ndirendia. Nĩ ndĩrendia. Ĩ nĩ igai. Agakwĩra atĩrĩrĩ, please kĩnyenderie mirioni 50. Yakwĩra atĩrĩrĩ, wĩna kĩongo kĩega. Ndirendia. Agathiĩ, ndirendia. Nyita. Akwĩra atĩrĩrĩ, nĩgũkũhe 70. Mũthuri ko tomena gwa gũthiĩ. Ndirendia. Ndirendia. Akwĩra nĩngũkũnengera 100. Atĩ wauga 100 rĩa kĩ? Ndĩrenda kũgũra mũgũnda ũyũ. Ai, are you serious? Nĩ ũkũruta 100? Ndi nĩ ngũruta. Nĩ ngũruta. Kamwĩra, ai, aca, kenjambe, aca, nĩ gũkuongerera 110. Nawe uma na itherũ ũkwenda rĩ, tondũ mũndũ ũyũ harĩ kĩndũ merirwo, nĩ maiguithirio makĩrwo kũdisinherit. Kũdisinherit, kũdisinherit nĩ kĩ? Nĩ gũtunya Agĩkũyũ ũrigithathi, na mũndũ atunyagwo ũrigithathi na tĩri. Wanyita? Mũndũ atunyagwo ũrigithathi na tĩri. Gũtunya Agĩkũyũ ũrigithathi wothe nĩ kũmatunya tĩri wao, tondũ kĩrathimo kĩa Mũgĩkũyũ kiumanaga na tĩri. Nĩkĩo na rĩrĩa marathagwo nĩ mũthũngũ magĩthiĩ gũkua, ambaga kũrũma tĩri, akauga ndakua tĩri. Na athikagwo na tĩri ũcio aũnyitĩte ũguo, ndweheragio moko-inĩ make. Nĩwanyita? So kĩrĩa mekĩte na marahotire gwĩka rĩ, Somalia aya rĩ, nĩ kũ disinherit Mũgĩkũyũ, kũmweheria kĩrathimo-inĩ gĩake, kũmweheria Ngai-inĩ wake, tondũ tĩri nĩguo Ngai wa Mũgĩkũyũ, na nĩguo ũtongagia Mũgĩkũyũ, nĩguo ũtũmaga Mũgĩkũyũ arũgame, nĩguo ũtũmaga Mũgĩkũyũ etwo Mũgĩkũyũ. Nĩwanyita? Nĩguo. Na mwĩtĩo wothe tũkoragwo naguo nĩ kĩ? Nĩ tĩri. Tĩri. Nĩkĩo wonaga mũndũ augaga atĩrĩrĩ, kaba atũrirwo gacunjĩ ka baba wao, ta igue nĩagĩa nĩ inherit. Kĩrĩa marekire kĩnene nĩ kũ disinherit. Nĩwanyita? Rĩu handũ hau ha kũ disinherit, maracoka maragũra indo icio na maroka maratwakĩra. Ta rĩu ũngĩthiĩ Mũnyĩrĩ ũguo ikũrũkĩte rĩ, kwĩna betũrũ nyingĩ mũno cia Mũno, cia mũndũ ũgwĩtwo Toto, na betũrũ-inĩ ĩyo mwena-inĩ rĩ, hena mũthigiti. Mũthigiti nĩ kĩgongona. Maranyita territory na makanyita kĩgongona, makanyita territory na makahanda kĩgongona, makanyita territory, makahanda kĩgongona. Rĩu na ithuĩ rĩ, athuri aya meĩtaga, andũ aya tũreĩta athuri a kĩama, atonyi, agongoni, akui mondo, arĩa angĩ, this is the high time. Nwanyita? This is the high time. Niĩ na nĩ ngũrũgamĩrĩra iruga rĩu, gwĩtwo athuri acio, twĩte athuri a mũnga, andũ aya mena mabengi, andũ aya mena me makambuni-inĩ anene anene anene, technocrat, andũ meho mena indo ciao, andũ athũkũmi, andũ mathomu, andũ ta ndegwa wa Safaricom, tũthiĩ handũ na athuri. Nwanyita? Athuri a mũnga na arĩa angĩ na muya, tucoke tume hau tũnyite athuri aya a kĩ athĩnjĩri kĩama Kikuyu Kikuyu Council. Kikuyu Council of Elders. Elders, yes. Twambe tũmete othe, tũthiĩ, tũtigathiĩ Limuru, tũcarie kũndũ kũngĩ. Limuru nĩ ĩikarire mũno hau. Tũthiĩ kũndũ kũngĩ na tũthiĩ mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga, tũikare thĩ, twanyita tũranie ciũria atĩrĩrĩ, we mũnga, tondũ nĩ kũbuĩria ũrabuĩria, tondũ rĩu nena mbuĩ mũtwe nginya mũndũ wothe agĩa na mbuĩ, tondũ nĩndĩronire wĩ nacio. Nĩ kũbuĩria. Nĩ gũthonga. Ĩ, nĩ gũthonga. Nwanyita mbuĩ nĩcio ĩtagwo mbuĩ, tondũ nĩ kũbuĩria. Rĩu wanjigire na mbuĩ rĩ, ũmenye nĩweka atĩa. Ambia gũthonga. Rĩu ndĩronire ciaku. Ĩĩ, ndĩnacio niĩ. No ndũrĩ no ndũrĩ We nĩ kĩ? niĩ nĩ ngarigia thĩ. We nĩ kĩ? Nĩ methusera. Nĩ kweherera Niĩ no nginya mũthako. mũgathonga mũndige. Nĩ kweherera mũthako. Rĩu athuri aya rĩ, tondũ nĩ gũkora makorire maithe mao mamarũngĩrĩirie, makorire maithe mao mamaheire kĩrĩra, makorire maithe mao mamaikaririe thĩ. Ubinafsi tũmbe tũtige, tondũ kũngĩthiĩ ũguo kũhĩtane, kũhiane ta South Sudan, kana kũhiane ta Somalia, kana kũhiane ta Gambia, kana kũhiane kũndũ ta o kũndũ ta rĩu nĩwona maũndũ macio, mabũrũri macio manakorwo mbara, indo ici ciothe ũrona ũcokanĩrĩirie cituĩkaga tũhũ, tondũ na gũthiĩ ũthiaga na motorbike. Mũpresident wa Gambia wĩtagwo Jammeh athire na motorbike. President ndathire na na motorbike ya thirikari, athire na boda. Ĩmweherie, ĩmũkĩrie mũhaka, akĩre mũkĩra ũrĩa ũngĩ, nĩguo athire akĩamũkĩrwo Ivory Coast nĩ mũndũ wĩtagwo Kwatara, akĩmwamũkĩra, makĩmũhe hibathi, makĩamba makĩmũhitha, magĩcoka makĩmũruta kũu, makĩmũtwara nga France, tondũ anake marĩ arakaru na andũ nĩ marakarĩte. Ta rĩu ũngĩrora marakara marĩa mareyaka rĩu rĩ, mareyaka rĩu rĩ, ũrona mũndũ ta rĩu he mũndũ nyonire akĩringa ngi iteke. Ngi? Ĩĩ. Ah, ũcio nĩ bangi. Ti bangi. Bangi. Nĩ kũrakara. Ngi ĩno ĩkire ũguo ĩ, ya mũtamba, na nĩ ĩrĩa ya ngirini ya mũtamba, yoka yomba haha, ĩkwambĩte kũmba thani-inĩ yake, amĩingata, yoka yomba haha, amĩingata, yũkire yomba kanua, rĩu amĩikia ngundi ya hepa. Rĩu ĩrĩa ĩgĩcokire, tondũ yambaga kuoya gĩngurao nĩgetha ĩcoke rĩngĩ rĩ, ĩkuone wega rĩ, amĩgũtha iteke. Rĩu handũ he mĩringe iteke rĩ, agũthire rĩera, aikara thĩ na inyamũ rĩrĩ rĩa na gũkũ thutha, rĩa aikara thĩ chwa. Na aigua ruo. Nĩ Na aiguire marakara. ruo, nĩ marakara. Rĩu imagine what is that. Marakara macio nĩ matũma kũgĩe na outcry na kũgĩe na maũndũ kũgĩtĩka thakame anytime. Rĩu Kenya nĩ ĩranunga thakame, wanyita? Na thakame ya Kenya ĩngĩtua kũnunga, ĩngĩnunga nĩ no nginya nĩ ĩitĩkaga, wanyita? Number two, ateti aya ũrona makĩambata, magĩ criss cross, magĩ criss cross rĩ, tondũ nĩ ũronire Ruto agĩthiũrũrũka gũkũ Nairobi, kũragĩire na blood, kũragĩire na ũitĩkangi wa thakame, kũragĩa na mĩkorera mumĩte thutha, andũ maroka maboretwo, maroka matunyĩtwo. Rĩu maũndũ macio mothe mona maumanĩtie ũguo, maumanĩtie thutha rĩ, he kaũndũ gatarĩ kega, na kaũndũ kau gatarĩ kega rĩ, nĩ karabatara athuri, athĩnjĩri Ngai, agongoni. Nĩwanyita? Mathiĩ makagongone nĩgetha marĩrie Ngai, morie Ngai atĩrĩrĩ, kĩng'ũki gĩkĩ gĩatũkora rĩ, gĩgwĩkwo atĩa? Nake Ngai nĩ ekwaria nĩgetha amere atĩrĩrĩ, mũkũhoria ũũ kana mũkũhorohia ũũ. Nao andũ aya twĩ makanitha-inĩ rĩ, na ithuĩ tũthiĩ kũrĩ Ngai tũmũrie atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ baba rĩ, nĩ wa kawaida, nĩ ũĩ, tondũ maũndũ maingĩ nĩ Ngai nĩ akoragwo oĩ, ona nĩ arekagĩrĩria maũndũ mamwe nĩgetha tũkĩmũtambũre. Nĩ ndũĩ Ngai nĩ arĩ maũndũ kaũndũ keho kaũndũ dictator nĩ aringagia. Rĩu no akorwo nĩ aratũringĩria kaũndũ, akamba gũtũikĩria kĩũndũ oro ũguo kĩgui kĩnungu gatagatĩ-inĩ gaitũ, na agacoka ageka atĩa? Akeherera, na agacoka akatiga andĩka karatathi, "Don't touch, it's poisonous." Ĩĩ, na gũkũ mũrango nĩ mũhinge na mũrerwo, "Don't touch." Rĩu mũhingĩrĩirwo kũndũ kũrĩkũ? Rĩu mũkũmanĩrĩria na mũnungo ũrĩkũ? Mũkiuma kũu mũkũnunga mũkĩthebeaga mũnungo wa perfume. Mũrĩrutaga kĩ perfume kĩho. Ĩĩ, kwa mũkĩnunga ũgui. Mũgũkorwo mũkĩnunga ũgui mũnungu. Rĩu rĩ, that is the situation we are na twanakinya situation-inĩ ĩno rĩ, ĩtagwo situation ya kahĩndĩ mĩrũka. No nginya tũrĩu tũcokanie ndu, tũtige gũteng'erania na andũ aya, tondũ mũrateng'erania na Afilisti. Nwanyita? Nĩramenya, ndĩramenya nĩ Afilisti nĩ Nĩ andũ mataruaga. Nĩ andũ mataruaga. Tũrateng'erania na ihĩĩ, na nĩ ũkũrire tũrĩ athuri, na ithuĩ twathiĩ twarũmire ithano gĩgĩkũyũ. Rĩu rĩ, wateng'erania na kĩhĩĩ, warateng'erania nakĩo kũu ugage atĩ nĩ gĩa mwendia. Nĩ rĩ kĩhĩĩ kĩrĩ kĩa gũthogora? Ĩĩ. Gũtirĩ. Kĩhĩĩ kĩrĩ kĩa Ona gũthogora. itithiaga ũthoni. Nĩ ithiaga ũthoni. Aca. Rĩu ũragĩcoka gũteng'erania atĩ mũndũ nĩ arekire, mũndũ nĩ aratũtigire. Mũrarĩ nake kũ? Mũraceraga na kĩhĩĩ nĩkĩ? Ĩĩ, we mũraceraga na kĩhĩĩ mũkĩrana atĩa? Rĩu nĩ tũhakiri tũu, if we can be able to minimize, tũcoke thĩ, tũcokie Tucokie hakiri citũ nomo, tutuĩke ta athuri a Mau Mau ũrĩa mekire marĩ anake, macokire gĩthaka makiuga atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ ũyũ, magĩthiĩ makĩrũmania, magĩkundana, makĩbĩkana marĩa maũndũ marĩa mangĩ, magĩthiĩ makiuga ithuĩ, makĩũrania haha harĩ tũrĩ rĩ, harĩ mũndũ ũtarĩ mũgĩrime, tondũ mbũri ĩtarĩ ngĩrime ndĩrutaga igongona. Harĩ mũndũ ũmwe witũ haha ũtarĩ mũgĩrime? Cũthĩrĩria Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa makinyire Gilgal nĩguo magutũkire matiruĩte mĩaka 40. Nao athuri a kũu manyitanĩire na Ngai magĩthiĩ kũrĩ Ngai makĩmũria, tũgwĩka atĩa? Ngai akĩmera, inyuĩ othe marue. Rĩu nĩ imagine generation yothe ĩrĩa yaciarĩtwo mĩaka mwaka-inĩ wa mbere wa ciana cia Isiraeli kuma Misiri. Muma mwaka ũcio, ũcio nĩ mũndũ na mĩaka 40, andũ acio othe nĩ mabĩcire kĩhiũ. Eni. Makĩrengwo, kũrengwo, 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 kũrengwo. Kĩrĩma-inĩ gĩa Kũrengwo, Ikonde. kũrengwo. Gũkĩgĩa kĩrĩma gĩa Ikonde. Gĩa Ikonde. Ihe igimare. Ihe ikĩmara rĩu ta njĩra wangĩkorwo Ngai nĩ aregire maingĩre Bethel rĩ, tondũ marĩ maingĩre makĩraga Gilgal nĩgetha maingĩre Bethel. Ngai nĩ aregire maingĩre Bethel tondũ nĩ kĩ? Nĩ ihĩĩ. Nĩ ihĩĩ. Rĩu haha rĩ, watũkirie na kĩhĩĩ gĩake, twaikara meciria-inĩ maitũ, twaikara itĩ-inĩ tũkĩarĩrĩria kĩhĩĩ, tũkĩrana atĩa? What are we discussing? Na ihĩĩ. Na ihĩ nĩkĩ tũra discuss? Ngai nĩ atũhete ũramati, Ngai nĩ atũhete mahiũ, Ngai nĩ atũhete ng'ũndũ, Ngai nĩ atũhete ngamba noru, Ngai nĩ atũhete indo ciothe, Ngai nĩ atũhete ũgĩ mũnene mũno. Twacoka gũikara atĩa thĩ na Mũfilisti? Nĩ ũkoroku. Wanyita number 2, mũndũ ũyũ ũretwo ũyũ ũngĩ nĩ mũndũ wa Nairo, nĩ mũnairo, nĩ mũkushaiti. Kushaiti rĩ, nĩ andũ mathiaga kũrĩithia, nĩ andũ mathiaga gwĩka maũndũ marĩa mangĩ marathiĩ. Twaikara thĩ twaneana kĩgongona gitũ kũrĩ andũ a Kushaiti nĩkĩ? Na nĩ andũ a kũrĩithia. Na matiũĩ Ngai. Ũguo nĩguo Bibilia yugaga, nao matiũĩ kĩ? Matiũĩ. Matiũĩ Ngai. We tondũ wĩ mũndũ wa Ngai rĩ, wĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩ, ũtwaranaga na Ngai rĩ, nĩkĩ wathi gũikara thĩ mũkarĩrĩria na mũndũ ũcio? Kĩ wamakio nĩkĩ na nĩ ũrĩ na Ngai waku mũnene? Ko ũtangĩcoka magũrũ-inĩ ma Ngai na wĩte Ngai? Ko ũtangĩcoka harĩa mũgumo-inĩ na mũthĩnjĩre Ngai? Kamũtangĩthi makanitha-inĩ macio mũrute magongona, mwĩre Ngai, rĩu nĩ tuoka na nĩ twarega, tũtigwatho rĩngĩ, na wone Ngai witũ ũrĩa ekaga, tondũ nĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Nĩ Ngai mũnene, Ngai mũthamaki. Mũno. Ngai ũĩ gũcenjia maũndũ. Ngai ũĩ Ngai ũĩ gwĩka maũndũ makagĩrĩra. Ĩndĩ kana nĩ ndĩra make sense? Mũno, a lot. Nĩ ndĩraigua ũkiuga yeah. Ndũĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩ, ona ndĩrona mũndũ ũngĩ akĩnyandĩkĩra haha atĩ ũmũthĩ aria ina thimũ biũ, twaigua no thimũ mũraria. Ah, akĩrĩu anyandĩkĩra Rĩu haha. Nake nĩ arie na telephone, ithuĩ tũkwaria na thimũ. Ti no thimũ mũraria nacio. Nake nĩ arie na Kĩmenyi telephone. amenye. Kĩmenyi amenye. Tũtibatiĩ ona hanini. Gaka nĩko kahinda ga gũcokanĩrĩra, gaka nĩko kahinda ga kũmenya ithuothe tũrĩ nyũmba ĩmwe ya Gĩkũyũ na Mũmbi, twĩ ciana cia Gĩkũyũ na Mũmbi, na twĩ ciana cia Gĩkũyũ na Mũmbi rĩ, kaihua na gaicũkũrũ, tũnyitane kuma Ngong nginya Garĩbatũra, kuma kĩrĩma mĩtambũrĩko ya Nyandarua nginya kĩrĩma kĩ- kĩ- kĩrĩma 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 Kĩirũ, na gũikũrũka nginya Nyambene, na gũthiũrũrũka ũguo mĩtambũrĩko ĩyo yothe, tũnyitane ta gĩkwa na mũkũngũgũ na twarie language ĩmwe. Nĩ gũkũhoteka, Na andũ Apostle. Thikĩrĩria, andũ nĩ gwathwo mathagwo, nĩwanyita? Andũ nĩ gwathwo mathagwo na idea ĩngĩũka, idea njega, idea njĩtĩkĩrĩku. Gũtirĩ mũndũ ũtarenda kuona idea njega ya mũgĩkũyũ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩrirĩria ũkorwo na maũndũ mega. Ta rĩu rĩ, nĩ tũranjia campaign ya caravan ya gũthiũrũrũka. Caravan ĩno tũreka atĩa? Caravan ĩno nĩ tũrathiĩ ku address njohi na ku address Na nĩ icokete? Nĩ icokete. Ĩĩ, Yanjia biũ. gũcoka. Rĩu tũrathiĩ ku address njohi, tũrathiĩ ku address madawa cia kũrebia, tũrathiĩ ku address mathendekia, tũrathiĩ ku address ahunjia meho mareka maũndũ matarĩ mega, tũrathiĩ ku, yani we are addressing the evil in the society. Nĩwanyita nĩkĩ kĩratũma tu address the evil in the society at our age? Evil in the society yaingĩrĩire kũ? Nĩkĩ gũtarĩ na athuri mangĩatũramatire, mangĩatũtarire, Marĩ kuo. mangĩatuonirie njĩra, matwĩre atĩrĩrĩ, haha anake rĩ, mũtigathiĩ ũũ, Thiĩrai haha. gerai gacĩra gaka. Twagire mũndũ ũcio, twagire athuri acio, kana kwagire andũ mangĩigua, tondũ no korwo athuri acio meho, nĩwanyita? But because thĩna nĩ mwarimũ, thĩna nĩ mwarimũ, na nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Thĩna ũcio nĩ ũgũtũma ithuothe tũcoke hamwe na twarie kĩmwe. Andũ othe nĩguo mararia rĩu. Ta rĩu ndahũrĩrwo rĩu thaa ici nĩ athuri a kĩama, athuri a kĩama London, ti London, UK. UK nĩ kũrĩa athuri ma kĩama marĩaga mbũri cia kĩama. Marutĩte ndegwa na makaruta horia na makaruta kĩrĩa, makaruta ĩyo ĩngĩ ĩtagwo atĩa, cia hako ciothe nĩ marutanĩire na arĩa makarutĩrwo. Athuri acio nĩ manjĩra atĩrĩrĩ, ndũkanoke gũkũ na wage gũtuona. Nĩ aroka. Na He is maranjĩta coming. Na maranjĩta kĩ apostle, wanyita, matiranjĩta marĩtwa mangĩ, maranjĩta apostle. Nĩ tũĩ kĩrĩa waragia na nĩ tũĩ ũrĩa ugaga. Ndũkanoke gũkũ na wage gũtwarĩria, nĩ tũkũbatara kwaranĩria nawe, tondũ nĩ ndĩramenya no nginya ndĩthiĩ ngore mũthuri kũu wĩna mũthĩgi. No biũ. Wanyita? Ĩĩ. Rĩu tũtonyane ndũgĩra, twarie, twĩrane, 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 tũcoke ndĩmere atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ kwĩ magongona marĩ gũkũ, na mahe magongona mamwe rĩ moirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Queen makĩrehwo kũndũ kũrĩkũ, he indo citũ ciĩ gũkũ. Ĩni, nyingĩ mũno. Ta menyai ũrĩa mũkũruta magongona gũkũ ĩ, nĩgetha indo icio cigacoka na mũciĩ, nĩgetha njoke njemanie na airĩtu a gwitũ me kũu ĩ, na anake a gwitũ me kũu rĩ, ndĩmere atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ atahaga agĩcokagia na mũciĩ. Mũgĩkũyũ ndaiganagĩra kwene, aca, mũgĩkũyũ ndaiganagĩra kwene, tondũ mũruĩra kwene ndomagia. Rĩu nĩ gũtaha ũgĩcokagia, ũgataha, ũkenyũra, ũgatwara kwanyu, ũkenyũra, ũgatwara kwanyu, nĩgetha ũkũrie kwanyu. Wanyita? Wakũria kwanyu rĩ, nĩ wagĩa iganjo rĩa andũ kũinũkaga. Right, nĩguo kũrĩ. Ciana ciaku nĩ ikona gwa kũinũkaga, cũkũrũ twaku nĩ tũkona, nĩ tuona gwa gũikũrũkaga, gwa kũinũkaga, atĩ nĩ wagĩa na kĩhumo gĩaku, nĩ wathondekera kĩhumo kĩa kũrĩa andũ rũruka rwaku rũrĩinũkaga na rũgakenagĩra, na nĩ gũgaitagwo kũu rũruka rwaku rũrĩinũkaga rĩ, nĩ gũgaitagwo thakame. Nĩ moyo atĩ wathĩnja nĩ ngomi. Nĩ ngomi. Wathĩnja, aca, mũndũ mũgima Mũgĩkũyũ nĩ wagĩrĩirwo gũthĩnjaga gwaku. Ũkristiano. Ti gũteng'eraga mbucĩrĩ. Ũkristiano ndũrakĩrega. Gũtirĩ na Ũkristiano ũcio, tigana na ũrimũ wa mũciĩ ta mũthuri ta rĩu ũrĩa ũkaga. Ngathi ngauga gũthĩnjĩrwo mbũri, ĩgathĩnjwo, ndũrũme ĩkagucio, ĩgathĩnjwo. Mũciĩ ũcio waithi na mbere na gũitĩka thakame rĩ, nĩ ũgacĩrithagia nginya mahiũ ma kũu nĩ maiguaga me kwao mũciĩ. Wanyita? Na rĩrĩa wathĩnjĩra ciana twaku, marĩanĩra hamwe rĩ, nĩ magĩa kĩrathimo kĩa mahiũ. Wanyita? Mũciĩ ũcio nĩ wagĩa kĩrathimo kĩa mahiũ, na kĩrathimo kĩa mahiũ kĩoka rĩ, nĩ kwagĩa kĩrathimo kĩa indo cia kũhanda mĩgũnda. Nĩguo Wanyita? Wa mbere nĩ kwagĩa na waita thakame ĩyo yaitĩka rĩ, gũtingĩgĩa mĩtino ĩngĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio ĩngĩtũma thakame ĩitĩke. Andũ aya metagwo ngomi rĩ, matingĩũka gũgwĩtia. Wanyita? Tiwe warutĩra, no ũyũ nĩ mũtugo waku, nĩ waikara ũgathĩnja, waikara ũgathĩnja, mũkarĩanĩra na andũ anyu. Mwarĩanĩra na andũ anyu rĩ, mũkagĩa na gĩtũmi gĩa gũtũra. Rĩu point yakwa, ndiũĩ kũrĩa point icio, maũndũ macio mothe mathothoka, tondũ Tũkumĩtio ha Gĩkũyũ. Tũkumĩtio ha Gĩkũyũ, Gĩkũyũ. Tũkumĩte ha Ruto nĩ arathiĩ Mount Kenya. Kĩrĩa niĩ ndĩrenda kũria mwanake wothe wa Mount Kenya, tondũ nĩ maranjia kũhũthĩrwo ũru. Ah, Na mũno. tũtiahũthagĩrwo. Ah, niĩ ndirakena. Tũtiahũthagĩrwo. Ndirĩ mũkenu. Atĩ nĩ ũkũthiĩ, nĩ ũkũrĩhwo ciringi 1,000 kana ciringi 500 500. Atĩ ũthiĩ ũkahũre mũndũ na mũndũ ũcio ena maũndũ make areka, na mũndũ ũcio no ũkorwo nĩwe ũgatuĩka mũthamaki waku rũciũ, kana we mwenyewe nĩ ũgatuĩka mũthamaki wake rũciũ. Anake a Gĩkũyũ, kahinda ga kũhũthĩrwo nĩ ihĩĩ nĩ gathiru. I agree with you. Wanyita? Yes. Kahinda ga kũhũthĩrwo nĩ ihĩĩ nĩ gathiru. We are not supposed to do that. Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩtĩĩte. Kũu nĩkuo gwĩtagwo gwĩtĩĩa. Gwĩtĩĩa nĩgetha ũtĩo. Ũtangĩtĩĩa ndũngĩtĩo. Ningĩ ũguo mũrathiĩ na mbere na gũita thakame na gwĩka maũndũ maya mangĩ, nĩ gũthekwo mũrathekwo, nĩ kũnyakwo mũranyakwo nĩ andũ, nĩ andũ a ndũrĩrĩ, nĩ kuona marona igege ici rĩ na irimũ ici rĩ, nĩ twacikua wana, tondũ mwana mũnini, gũtirĩ mũndũ mũnini mũkĩa, na gũtirĩ mũndũ mũnini ũtagĩa indo, na gũtirĩ mũndũ mũnini ũtangĩciarithia bibi, yani ũtangĩtũma gwake kũgĩe na bibi. Nĩguo kũrĩ. Rĩu maũndũ macio mothe tũngĩhota kũmanyitithania rĩ, twambe tũgĩe na civic education, anake aitũ na mũno ateti, ateti arĩa maraneo mbeca mathiĩ makaneane anake nĩgetha manyue njohi, nĩgetha meke maũndũ marĩa mangĩ. Tĩri wa Kenya ũngĩromũthũra, tĩri wa Mũgĩkũyũ ũngĩrogũthũra, indo cia Mũgĩkũyũ ciothe na mĩhĩrĩga cia mĩhĩrĩga na cia Mũgĩkũyũ na cia rũrĩrĩ na ciĩtanĩtio na thakame ya Mũgĩkũyũ ya Mau Mau ĩrĩa yaitĩkire, we ũraneo mbeca kana ũkaneo kĩndũ nĩgetha ũthiĩ ũgaitũme thakame ya mwanake kana thakame ya Mũgĩkũyũ mwecako ĩitĩke. Thakame ĩyo ĩngĩrogũthũra na tĩri ũcio ũngĩrogũthũra, mũngĩroaga kuona Bũrũri ũyũ na mũngĩroga gũkinyanĩria na iroto cianyu cingĩrohuka, mũtikanahote na mũtikanagĩe rĩngĩ atĩ nĩ mũkũnengera imwana cithi cikahũrane, cithi cigatemangane, kana cithi cigeke maũndũ marĩa matagĩrĩire. Bũrũri witũ wĩna bata mũno. Mũno. Kũrĩ foundation ya bũrũri witũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Kũrĩ foundation ya rũrĩrĩ rwitũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ twĩna economy na twĩna ciana na twĩna andũ agima na twĩna andũ athomu, na gũtirĩ andũ athomu thĩinĩ wa thĩ ĩno makĩrĩte Agĩkũyũ. We have the best educated people, andũ mararani, andũ mena hakiri. Nĩ gũtuĩka educated people ti gũthiĩ kĩrathi gĩa form, kĩrathi 1 nginya 7, nĩ gũkorwo na hakiri cia mũciarĩre. Cia mũciarĩre, true. Gũthomithio nĩ Ngai, ũgakorwo hakiri ciaku ciraruruma ta mũndũ ũnyuĩte kĩruruma. Kĩndukurus. Kĩndukuru. Everine Chui. Nĩ aria. Ngai akũrathime. Yes, you men have fire in your heart. We need the rebirth of our boy child. Yes. Naigua mũtumia ũcio nĩ aria, arauga twĩna mwaki in our heart, nĩ gwakana arakana rĩu, nĩ arawĩigua ĩ harĩa arĩ. Na akona atĩrĩrĩ, we need to rebuild our kĩrĩa. Gaka nĩko kahinda karĩa ka Nehemia ga gwaka thingo iria ciamomorirwo, ona gũtuĩka nĩ tũgũthekerwo nĩ Tobias, na Of gũtuĩka nĩ course. tũgũthekerwo nĩ mũndũ gwĩtwo etagwo atĩ ũcio? Sanibalati. Mũsanibarato. Tobias nĩ ũrĩa ũririe andũ acio nĩkĩ gĩkĩ maraka. Atĩ ona mbwe. Atĩ ona mbwe. Kũnyũrũria. Kũnyũrũria. Ũguo nĩguo tũranyũrũrio. Nonyita? Kwanja rĩrĩa tũroneka tũgĩka maũndũ maya. Ũrĩa tũroneka tũkĩhũthĩrwo. Atĩ apostle nĩ ũgũthiĩ tondũ woka na mũcemanio, woka rũrĩng'o kwa mfano, atĩ imwana nĩ ngũcihe mbeca, atĩ mũkaugĩrĩrie mũhunjia ũcio. Mũkaugĩre mũhunjia ũcio kana mũkamũrume. Gĩkũ tũtirĩ tweka, by the way, ndiramenya Tũtirĩ nĩkĩ twakinya tũtirĩ hau. twakinya hau. Kĩu nĩ kĩrumi. Kĩu nĩ kĩrumi. Ũngĩririkana, apostle, ngũcokia na thutha hanini. Hĩndĩ ya kinya ciaca iria ciacacĩte, tiga ici cina kũhĩtũka irahĩtũka rĩ, ĩno ĩno woka ũkaigua mũndũ araregana na Mwai wa Kĩbakĩ, kwa mfano ta mũndũ ta Raila. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ Raila okĩte kũndũ ta Nyĩrĩ taũni? Kũrĩa Nyĩrĩ kwa mũtumia ũrĩa. Ĩĩ, oka Nyĩrĩ rĩ, ona tiga nĩ mũtumia ũcio warehire kaũndũ anga kĩrĩ aya, gũtirĩ mũndũ watindanagia nake na tũkĩinda hau stage. Na gũtirĩ mũndũ wamuonire. Na gũtirĩ mũndũ wamenyire nĩ aingĩra taũni. Ona gũtirĩ mũndũ na rĩu, no rĩu kuona kaũndũ gaka twambĩrĩirie kũrehe atĩ anake nĩ magũthiĩ gũkũ Rĩmuru, atĩ wĩbange, apostle nĩ aroka. Nĩkĩ rĩu? Mũmũhũre na mahiga, mũmugĩrĩrie. Mũmugĩrĩrie, muge mbu. It's a big shame. It's a Nĩkĩ rĩu? big shame. A big shame. Ona okorwo andũ marauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mawĩra anake matakoragwo namo nĩkĩo mahũthagĩrwo. Mũtigĩthondeke maũndũ ũndũ tũkuona anake aya mekuona marũa. That is it. Na Ona rĩu nĩguo rĩ, niĩ ndĩracarĩnjirie atongoria. Nona mbunge aya na atongoria aya tũthuraga, nĩ niĩ ndĩramacarĩnjire handũ twarĩ na twenda kũhĩtania na ũmwe. Ndĩramwĩra, reke ngwĩre, nĩ watwagũthurire kũrĩa ũgĩthiĩ kũu wathire, ta njĩra mawĩra merĩ ũthondeke, na ndũkanjĩre maobici gwaku, tondũ acio waheire nĩ sycophant aku. Thondeka mawĩra merĩ. Ĩhĩ, nĩ wakĩmenya ngĩma gũtirĩ ũndũ ũranjĩra. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrahe handũ handout na gũkũ magokaga kugĩria apostle agĩthiĩ kũrĩa, na mũkaheana nginya mbeca online, andũ no kũrumana. No kũrumana. Tũmĩana twĩho na tũirĩtu tũrĩ ho rĩ, no kũruma. No ũkĩhunjia kũrĩa Samuel kĩrĩa-inĩ rĩ, wĩ live rĩ, ũkaigua okorwo nĩ deputy president ũrĩa wakĩrĩ ho rĩ, athiĩ kũrĩa kwaria, okorwo nĩ president. Ta rĩu nĩndĩonaga ndeto ici tondũ nĩ cikene nĩkĩo tũraciaria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, president athiĩ kĩrĩma-inĩ. Ta tathirwe nonsense irĩ kũu. Nyingĩ. Mũrumei mũcorei ahana okay, tũtirĩ arĩhe, ndũ makwambia kuga atĩ acio nĩ arĩhe, ti kũrĩhwo, but we are over that, Gĩkũyũ. We are beyond, We are beyond. We are beyond that. Exactly, we are beyond We are that. beyond kũrĩhwo. Wanyita? We are beyond atĩ ũneo ciringi 5,000 ũthiĩ waikie ihiga. What for? No. Na ũrathiĩ gũikĩria Tukĩrũrĩ. Ona rĩrĩa ũrathiĩ gũikĩria rĩ, nĩ mũndũ wĩna bunduki. Ta rĩu ndĩronire nginya mũndũ ũngĩ kĩmwana kĩng'ang'ana na mwana mũthuri wĩna bunduki, mũthigari aikaikagia mũthigari ũguo. Ndĩramenya nĩ ndũ ĩno ĩrĩ haha. Tigona ũguo we are so much beyond gũtuĩka atĩ no nduĩke sycophant. Exactly, wa mũndũ. Mũgĩkũyũ kana mwanake wa Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũũgĩ kũrĩ ũyũ. Na ndũgwathwo nĩ ndũrĩrĩ, makwĩre thiĩ wĩke ũna kana ũthiĩ wĩke ũna. Wĩ mwanake Mũgĩkũyũ ũruĩte Ũgĩkũyũ, ũhetwo kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ na akaheo kĩrĩra gĩa kwĩruta ũkombo na agakorwo ti ngombo, tondũ ithuĩ tũtirĩ ngombo na tũtirĩ na meciria ma ũkombo. Tũrĩ andũ tũramenya bũrũri-inĩ witũ na tũkaina karwĩmbo kainagwo atĩrĩ, Gĩkũyũ nĩoirwo nĩ mwene Nyaga, akĩhaicio kĩrĩ Nyaga igũrũ, akĩrwo bũrũri ũyũ wothe ũkuona nĩ ndakũhe ũtuĩke wa njiarwa ciaku. Akĩhaicio kĩrĩ Nyaga igũrũ, akĩrwo bũrũri ũyũ wothe, mwena ũyũ, mwena ũyũ, akĩrorio na nyuki, akĩrorio mwena ũyũ ũngĩ, akĩrorio Kĩrĩnyaga, kũndũ guothe akĩrorio, akĩrwo bũrũri ũyũ nĩ ndakũnengera ũtuĩke wa njiarwa ciaku. Rĩu angĩkorwo baba witũ nĩwe wanengerirwo Mũgũnda ũyũ wothe rĩ, wacoka tondũ aya angĩ gũtirĩ mũgũnda maheirwo. Gũtirĩ. Marehirwo moke matuĩke njaguti citũ cia wĩra. Njaguti yaku ya wĩra rĩ, wamĩtĩkĩria nĩkĩ yũke ĩgũikarĩre? Ĩgũikarĩre. Wamĩtĩkĩria Na ĩgwathe. nĩkĩ yũke ĩgwathe? Hau. Wamĩtĩkĩria nĩkĩ yũke ĩthugumage gwaku nja? No gũtirĩ batiĩ ũguo, gwĩtĩkĩrĩka. Atĩ ĩgĩthamara ũguo. Rĩu nĩkũria mũndũ wothe mwanake wa Mũgĩkũyũ harĩa ũrĩ, wona mwanake wa Mũgĩkũyũ akĩneo mbeca athiĩ agaikie mahiga, ndirauga mage kuoya. Oyai mbeca, Mbeca tondũ no rĩai. ikũrĩo, rĩai mbeca. Mbeca rĩai. No mũtikarutĩre thũkũmũ. Rũtikarutĩre thũkũmũ wĩra. Don't throw a stone atĩ nĩgetha ũkenie mũndũ. I tell you. Mũndũ ũtarĩ na wa mũtarĩ waku, mũndũ ũtahete rũrĩrĩ rwaku gĩtĩo, mũndũ ũtendete andũ anyu, mũndũ ũtakwendete ona we, na egũcoka atũmane ũcoke ũhũrwo rithathi ũkue. Akĩrĩ guo. Shame on. Nĩ ũru mũno. Niĩ ndarakara. Na ũraugire tũrakare. Tũrakare. Niĩ ndaingĩra marakara rĩu. Rĩu tũrĩ nĩ andũ igana marenda gũtwarĩria rĩu. Haya, good. Harĩ mũndũ ũretwo Paul, Paul arĩ kũrĩa UK. Nĩ ageithanĩtie mũno akauga nĩ wega nĩ kwarĩria na Agĩkũyũ, Agĩkũyũ. Harĩ mũndũ wa Kidukurus. Kidukurus nĩ oka na gũkũ mwena ndĩreciria nĩ ũyũ. Arauga atĩrĩrĩ, tariai ũhoro wa andũ apostle, taria ũhoro wa mũndũ andũ arĩa marendia rũrĩrĩ na nĩ Agĩkũyũ. Yes. Thiĩ na mbere. Haya, mũndũ ũngĩ areita Jane e kũrĩa Mombasa. Arauga tuned. Gathoni arĩ kũrĩa US arauga tuned. Harĩ njamba ĩrĩ haha ĩretwo Irũngũ. Arĩ kũrĩa UK. Nĩ a confirm ndeto ĩyo. Atĩa? Gũkũ nĩ tũkoragwo na kĩama. Gĩa athuri. Kĩa athuri. Rĩu koguo andũ arĩa makiugaga nĩ kakara rĩ. Arĩa maugaga atĩ nĩ kakara. Atĩ maugaga gũtirĩ. Niĩ maranjĩrire, ndakinya kũu nĩo makanyamũkĩra. Nĩwanyita? Na nĩ ndĩrakĩmera ndĩ mũthuri thai. Nĩguo. Thai thai mũthuri. Nĩguo, nĩ Thai thai. rĩngĩ. Yes. Nĩwanyita? Ĩĩ. Noguo nĩguo kũbatiĩ. Na nĩwagĩrĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Ada 18 Junior. Na he mũndũ auga atĩ toria apostle atĩrĩrĩ, ũyũ arĩ kũndũ gũgwĩtwo Naikuru. Ĩtagwo Nyaikuru. Ta mũrie ndĩrarĩ na kĩroto ũthamaki ũkĩhanda before June. Can he confirm? Kĩroto nĩ nĩwe ũrarotire? Ũguo confirm. Ũrĩa ararotire? Nda confirm. Kana nĩwe woiga. Twĩna mũndũ wetwo Annie Kĩhiũ. Yes. Seven Nyere, here we are. Jack Modo, Hero Apostle na Bamase. I'm Jack Mwangi from Sondo, Kisumu County, waiting for you, men of God. Twina Jenny, Wakare, Jenny Karen, I always look forward to listening to Waruinge. Mobi Mobi, ndikani ũrĩa tũkoragwo nake kana nĩ ũngĩ. Here I am from Mombasani. Irene Kioi, hi everyone. John Kinyanjui, good evening from Las Vegas. Gethania ku Las Vegas. Winnie Johnny, hello tuned. Peter Wainaina tuned. Jack Ness, Luthuri Avenue tuned in. Nancy Jerry watching from Mogoga. Jane Thomas watching from Lakewood, Washington. Irene Wajiro Kiambu represented. Margaret Jerry tuned. Patrick Jaudio, Nico Ndani, Eva Wero, good evening, tuned from Makadara. Stephen Masharia online here, Apostle from Gashosho State, Gashosho State. Ruth Duarte, tuned from Melbourne, Austria. Andũ a Melbourne tũcemanie UK. I would love to meet you. Nĩngũmũtangathĩra harĩa kũrĩa ngakorwo ndĩ, no nĩ Northampton, na nĩ ngakorwo London, London, East London, na nĩ ngakorwo kũndũ gũgwĩtwo North London, East London na Manchester. Okay. Ĩĩ. Ha, mũtumia wĩ haha ũrĩa wa Ithitũ. Nĩ aria. Ani Jori, Jori. Tamũgeithia mũno. Wa Ithitũ tuned, arauga wa Ithitũ tuned. Irene Kioi, middle class, ti middle class, he rĩtwa rĩngĩ. Raymond Ngumbo, executives, ti executive. Joseph Mwangi, middle class, not middle class, the middle class nĩ we naniĩ. Jane Thomas nĩ elite. Maurice Kamau, they are technocrats, yeah. Techno, yes. Nĩ arakuhĩrĩria. Anthony Mwai, I'm concerned na hii story ya uthamaki ina tani ya jaba. Kwani kulikuwako? Julimu Mwanje tuned. Kenneth Moshiri Geshora, Middle East. Middle class kana elites. Zafenathi Pinia watching from what, watching what I like most from Pangani. Anthony Kagoshi, ũndũ ũrĩa wa bata tũrenda kũmenya nĩ ũhoro wa mũthamaki wa thayũ, tondũ Ruto nĩ atũikarĩire. Sisiri Sila, mosques even in residential areas. I noted they have bought plots around that posh neighborhood, are building apartments. And 18 Junior watching from Mombasa, Joseph Kiarie, bure kabisa. Urera no urera bure kabisa kwenda huko. Joseph Nyabura tuned. Auga bure kabisa. Bure, bure kabisa yaumira kuri. Ndio ile. Chief Negus, the problem with our people is that we too accepting of others. We treat them with Ubuntu, Omondo, even when they consistently show us that they hate us. We have lost our sense of self-preservation. Thank you, sir. Sila, Muriera Apostle na Mase, thank you, Nesho Eno Apostle, no utoire uhoro, no utoire uhoro wa X clip ya mweri ya 14/3/2025. Nikamwira next time. Evelyn Shui, you men have fire. Lucy Nairobi, Lucy Narionoi, tuned from Narewa Lodwa. Lucy Narionoi, ndamwona. Ani Jori nĩciumaga kanua ona itanukĩte. We tiga fitina, nĩ ndĩramenya harĩa ũgerete. Albino Bogo tuned in from Musambweni show. Karoga Abraham, Dorcas Wamboi, very true, tuned from South B. Grace Minor, Florence Mwaura, tell them loudly from Gataga. Margaret Ibogwa, I really like the topic you always refer. Ehe, tuthi na mbere twĩre nawe. Aya, mwena wa gwitũ na mũndũ gwĩtwo Eunice Njuguna, ĩra Mr ateithĩrĩrie Pastor Salome matige kwanĩkana. Okay, we are on our way, nĩ tũracaria reconciliation. He pastor ũrĩ ho mama. Ũrĩkũ? Pastor ũrĩ ho wĩtagwo Salome, ndĩramũrehete programu-inĩ na Maranĩkana nao. Na mamu wao maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere. I'll tell you about it, tondũ he mũndũ ũranyandĩkĩra njĩra Apostle nĩ njũĩ nĩwarie kiugo, so the reconciliation is ongoing. Ndungata cia Ngai itingĩanĩkwo rĩngĩ. Nĩ tũkũrega. I tell you, Ai. makĩrĩ andũ. Nĩ tũkũmarĩria. Yes. Nĩ tũkũmarĩria na mũguo mũratinda mũgĩtwarana ngakuo ngakũgũ. We need to just change from that. Nĩgetha tũhote gũikara tũrĩ andũ maramenya nĩ atĩa mareka. Haya, twĩna Helen Mũrigo tune from Saudi Arabia, na hena mũndũ, oh, still o ũcio Helen Mũrigo aruga, please Wakikuyu tumetupa laini, please we have to pray, na nĩ matũkũhoya. He mũndũ wĩ Iraq aretwo John. Iraq njũragia nĩ gũikarĩkaga. Nĩ bũrũri mwega Kuma mũno. ndaigua hĩndĩ Ya Saddam. ya Saddam. Nĩ kwega Na mũno. kũhana Nĩ bũrũri- gũtuthũranwo. Nĩ bũrũri ta Kenya. Nĩ haho andũ mendagĩrio for nothing. Nĩ bũrũri peaceful, nĩ bũrũri mwega. Yeah. Haya, rĩu rĩ, tũhe harĩa tũcoke o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gitũ. He kaũndũ karekĩkire kana kaũndũ gakoretwo gagĩkĩka Karĩkũ? na ndĩreciria nĩ kwa andũ marakarongoria mũno. Kahinda-inĩ gaka ga icera rĩa president. He's our president. He is. Ta rĩu Apostle ũngĩenda gũthiĩ na, by the way, nĩ ũrathiĩ UK. Yes. Okorwo kũrĩ handũ harabatara kĩaro ũguo kuga umĩte Kenya na hena authority ya president, kaĩ gũtirĩ ũngĩ ũgekĩra? Ndũngĩthiĩ kũrĩ Uhuru. Ndingĩthiĩ kũrĩ Uhuru. Ndũngĩthiĩ wa Munyoro. Ngũthiĩ gwĩ president. Ũgũthiĩ gwĩ president. Of the Kenya. Ahũre uge Ningĩ rĩ, mũndũ ũcio nĩ athome. tũcenjie politics cia wana. Exactly, mwĩcirĩrie. Mũndũ nĩ twamũmena. Nonyita nĩ twamũmena Ruto. Tuge nĩ twamũmena. Ũragĩtinda ũkĩra andũ nĩkĩ? Ndũhorere, mũkire, mweterere mũthenya wa kũmũruta, mũmũrute kahora. Kahora. O mũgĩthekaga nake. Na mũthiĩ na mbere na kũruta. Na mbeca arehe mũkarĩa. Itaci tũkũimondora mũno. Nĩ kwanja ndĩraciũria ndĩ harĩa ciguanĩte. Nĩ atũnengere tũmũmobilize andũ. Nĩ athiĩ Mount Kenya. Na arathiĩ Mount Kenya hĩndĩ ĩno kũrĩ na kwanja kaũndũ gaka ka Ndindi anga nĩ gwakĩtie mwaki mũno ii. Ga? Ka Ndindi, nĩ eherio, agakĩ, gũgatuĩka ona angĩthiĩ kũu, no kume icanjama, ĩ agakĩ. Niĩ ndirona maũndũ macio mothe. Niĩ rĩ, Kana woni waku, woni Ndindi waku. ararĩ wĩra. Yeah. Nĩ wĩra wake arabutirwo. Exactly. Ti ũrĩa mwamũcagũrĩire. You are right. Wĩra ũrĩa mwamũcagũrĩire arĩ o naguo. Na boje ubethe ni hĩndĩ aruta wega biũ. Ndiũ kana nĩ ũrutĩte ũguo. Nĩarutĩte. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa page yake rĩ, Eh. huyo jamaa amechapa kazi. Amechapa Eh, kazi. rĩu arĩ busy. Rĩu kĩrĩa araheririo ti kĩndũ amũcagũrĩire kĩu. Exactly. Wanyita? Kĩrĩa mũngĩenda kũruta mbara nĩ ũndũ wakĩo nĩ kĩrĩa mwamũcagũrĩire. Wĩra ũrĩa mwamũtũmire rĩ, angĩeherio hau onani rĩ, nĩ kũrũa na kĩrĩa ta kĩgi. Nĩwanyita? Na kĩrĩa? Na bottom line. Rĩu rĩ, no angĩkorwo kĩrĩa gĩ gĩake kĩrĩ intact. Yes. Wanyita? Kĩu nokĩo mũngĩhota kũhũra thĩna na kũnegena. Ningĩ ndirauga atĩrĩrĩ, the point, my point mũnyite wega, ndiramini atĩ twage kuona the challenge, twage kuona, twage kũgĩa na marakara tondũ wa the system ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Niĩ ũrĩa ndĩramwĩra, ndakarĩrai na kũu thĩinĩ na mũrakare biũ. No rĩu mũndũ ũyũ rĩ, ndũreke oke Nyĩrĩ. We ndũthiĩ mũgũnda ũkarĩme. Wega. Ndũthiĩ gatuka-inĩ gaku ũrute. Ngari cioka ciahĩtũka ciathiĩ rĩ, ndũreke mathiĩ makĩrĩkia wao. Just show them you are less concerned. The mbara ĩrĩa ũngĩhũra mũndũ psychologically na ũmũtorie biũ, nĩ ũkamuonia ona ndũrĩ na bata nake. Na ũkamuonia ndũrĩ na bata, ndũrĩ na wĩra wake. One ta ndĩraumĩra. Ĩĩ, no mbembe ciaku ũrahutĩra No kũhurutĩra. Makarũgamia makari hau atĩ tunataka kununua atĩrete, ũkamwĩra kuja Kuja uchukue. ununue. Kuja ununue. Magakora andũ a mũtumba no kwendia ni ya mwana, ni ya mwana, ni tano, ni ya mwana. No kũina maraina nyĩmbo ciao hau makĩendagia. Ĩyo nĩyo the best disappointment ũngĩgũtha mũndũ nayo. Comeback ĩyo, gũtirĩ ĩyo ndĩrĩ comeback. Ĩyo ũngĩmũringa ũgũthagwo, aiguaga mũndũ ũcio aingĩraga gĩkari-inĩ gĩake agathiĩ. Tondũ ndũnamũruma, ndũnamuonia kaũndũ kangĩ, wamuonia wĩ busy. Yeah, exactly. Tondũ e wĩra-inĩ wake nawe wĩra-inĩ kĩ? Wamuonia wĩ busy. Wona tarĩ o matatũ ĩngĩ kũhĩtũkaga. Gũtirĩ ũndũ powerful ũkĩrĩte ũcio. Rekei tũmachue towards that. Rekei tũcenjie bũrũri witũ, tũũtwarithie inamana atĩ bũrũri witũ rĩ, nĩ tũĩ kũũrũnga. We are the set pacer, the ciĩtagwo atĩa? Pace setters. Pace setter, yes. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũsetaga pace. Tũmĩseti high above to move to the next level. Ndĩrakwĩra, my brother, tũrĩikaraga bũrũri mwega mũno, tondũ Mũno. bũrũri ũyũ nĩ mwega. Ta rĩu he kĩmũndũ kĩroka, he kĩmũndũ kĩretwo Israel, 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 Israel. Aretwo Israel kĩ? Israel nĩ Black American. Rĩu ndĩrenda gũkuonia ũrĩa, how to, how pace ciretagwo. Mũndũ anaitwa Israel nani? Nathaniel Israel. Nathaniel. Nathaniel Israel. Nathaniel Karibu Israel. Israeli. Ni mu Black American. Black American. Ni atracete Africa. Na agatrace Kenya. Na agatrace Ndura. Ate? Twina life nake haha, nĩ Thursday? Twina life naye Thursday? Thursday. Twina life nake, tũgakorwo haha Thursday live. Tũgakorwo haha. Ngakorwo haha. Na andũ aya angĩ othe magakorwo haha. Mũndũ ũcio America, atĩ nĩ content ciakwa onete, na akona ndĩrarĩrĩria ũhoro wa Jesu mũndũ mũirũ, tũrarĩrĩria ũhoro wa bũrũri wa Kenya nĩguo Canaan, tũrarĩrĩria ũhoro wa Africa nĩkuo kwĩna Garden of Eden. Mũndũ ũcio akahaica ndege gũka, agacuka oke haha twarie, arahoya rĩrĩ, o ndĩmũhe life ya ithaa imwe, aranĩrie nani tondũ araigua ta, yani araigua njuĩrĩ ciake cirũgamĩte ũguo na nĩ marasta. Nĩ mũwangwan. Nĩ mũwangwan. Wangwan. Ni maka. Wanyita? Wangwan. Mũndũ ũcio aingĩra ndege oke. Nĩkĩ? Tondũ nĩaigua mũndũ ũrarĩrĩria ũhoro wa kĩhumo. Na ndanaigua kĩhumo kĩa mũndũ wa kĩ? Kĩa mbarĩ ĩno ĩngĩ. Kana mbarĩ ya, mbarĩ ya, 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 ya Mafilisti. Nĩ kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ kĩa mũgucĩrĩria. Nginya aingĩra ndege oka. Tondũ kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ nĩ kĩrarĩrĩrio. Tondũ kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ nĩ Ngai. Nĩwanyita? Kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ kĩaragia ũhoro wa Ngai. Na gĩtiaragia ũhoro wa Ngai mĩhianano. Ngai mũtũra muoyo, Ngai wombire igũrũ na akĩũmba thĩ. Ngai ũrĩa wanyitire Gĩkũyũ akĩmũtwara kĩrĩma igũrũ, akĩmwĩra bũrũri ũyũ wothe nĩ ndakũhe. Ndakũhe. Ngai wa Ibrahimu, na Gĩkũyũ nĩ wa Ibrahimu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ũria kĩũria kĩngĩ. Rĩu ndĩna kĩũria kĩngĩ niĩ. Reke nyoe kana ũrĩtie kĩũria haha. Tondũ Rĩu kũrĩ ũguo rĩ, number 2, Nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Ciũria nĩ harĩ? Ũria, ũmwe. Ũroria atĩrĩrĩ, atĩ kũratuĩka, he, kata nĩ mamenyaga maũndũ maingĩ. Fro, kuma, Fro wa Mbui, akauga watching from Nairobi. Haha kĩanda rĩ, hena mũndũ, na nĩangĩthome mbere ya njũrĩtie kĩũria gĩkĩ, etwo Mary Nyambura. We have prayed and prayed so that apostle will need an action as you have taken now. Oye, our boy child amũrĩkĩtwo na mũguĩ nĩ thũ cia rũrĩrĩ. Aha. Mũndũ ũretwo Paul arauga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ kaũndũ spiritual. Hey, this is amazing. Aroria atĩrĩrĩ, toria apostle atĩrĩrĩ, nĩ harĩ kaũndũ spiritual, tondũ nĩaugaga ndendaga kuona kaũndũ na njĩra ya haha igũrũ na thĩinĩ rĩ, hena significant ya mũndũ ũgwĩtwo Ruto gũthiĩ kĩrĩma? Yes, nĩkĩo ndĩramwĩra mũtige ũrimũ wa gũthiĩ gũikia mahiga, tondũ we okĩte gũthaka mĩthako na arenda mũikie mahiga, mũitane thakame, ahande kĩgongona gĩake. Atĩ? Yes. Tondũ arenda nyũmba ya Jakubu, nyũmba ya Juda ĩite thakame, ĩrute igongona, tondũ ĩno ĩrĩa nĩ nyũmba ya Benjamin ĩrĩa yarumirwo. Ĩĩ. Nĩkĩo athiĩ nginya kampu-inĩ ya thũ. Nĩkĩo arathiĩ kampu-inĩ ya thũ, nĩgetha na agacoka akarĩha thũ ciũragane. Nĩwanyita? Tondũ harĩ kĩgongona arenda kũhanda, na nĩkĩo ndĩramwĩra mũndũ ũcio nĩoke. Wangĩkorwo no nginya umĩre bara rĩ, mũhũrĩre rũhĩ akĩhĩtũka. Ahĩtũka rĩ, thiĩ ũrute wĩra waku, tigana nake, gũtirĩ kĩndũ gĩaku akua. Tondũ mũndũ ũcio he kĩndũ kĩmwe nĩ arenda gũgakinyithia magũrũ kũrĩa kĩgongona-inĩ kĩanyu, na nĩ arenda mũite thakame nĩgetha kĩgongona kĩake, kĩgongona arute kĩgongona kĩrĩa arenda kũruta. Nĩkĩo ambĩrĩirie na Mũgai, na nĩkĩo na agĩtageti ahunjia Agĩkũyũ, na nĩkĩo kamũnjeruũ kangĩ garetwo ngao getagwo atĩa, garetwo atĩa, kamũnjeruũ kangĩ karumaga Agĩkũyũ, ahunjia a Agĩkũyũ? Getagwo rĩ? Gakoragwo Eldoret, kake Onyango. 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 Onyango rĩ, gũtirĩ mũhunjia Mũgĩkũyũ mwega auga othe akauga Harrison nĩ nĩ wa ngoma, James Maina nĩ wa ngoma, Kimani William nĩ wa ngoma, Teresia Wairimũ nĩ wa ngoma, Ndũra wa Rũingĩ nĩ wa ngoma, mũhunjia wothe Mũgĩkũyũ Wa ngoma. nĩ wa ngoma. Na aragia Raila anjia kwaria, acomokaga Raila anjia kũcomoka, tondũ nĩ anjia kũrekereria mĩario ya kũhotomithia, tondũ purani ĩrĩa ĩrĩ ho rĩ, nĩ kũremete kĩrĩma. Rĩrĩa twathire tũgĩciri rĩ, in the spirit, tiga gĩkĩ kĩa bora usiguse mlima, rĩrĩa twathire tũgĩciri, nĩ warikana rĩrĩa twathire rũkĩ tũgĩciri, nĩ kĩremete gũpenyeka na gũpenya gwitũ. Rĩrĩa twambatire kĩrĩma kĩrĩa rĩ, nĩ twathire tũgĩkora athuri agongoni. Agongoni, yes. Na tũkĩmakora mũgumo-inĩ makĩruta ngoima, wanyita, na makĩruta magongona mao, na ithuĩ nawe tũgĩthiĩ na kũrĩa twathire na andũ arĩa twathire nao kanitha, tũgĩthiĩ tũkĩruta magongona maitũ, kĩrĩma tũgĩgĩcil, wanyita. Twaciri kĩrĩma rĩ, nĩgetha kĩhote, tondũ nĩ kĩrĩa mara kĩrĩa kĩratũma rĩu nĩ makĩhũra andũ Agĩkũyũ, ahunjia Agĩkũyũ rĩ, na andũ mũndũ wothe wĩna ũtungata nĩ Mũgĩkũyũ rĩ, marageria gũcaria nũ wĩna cabi cia kĩrĩma, tondũ cabi cia kĩrĩma cinengeretwo mũndũ ũrĩkũ? Mũndũ ũmwe. Mũndũ ũcio ũmwe nĩwe custodian, nĩwe tũmwĩtaga, nĩwe tũmwĩtaga sanctuary keeper, nĩwe wĩna cabi, na cabi ĩyo nĩyo ĩracario nĩgetha madecode kĩrĩma, mahote kuona ũthamaki ũyũ. Wanyita? Rĩu gũka gwake rĩ, nĩ aramenya kĩndũ kĩmwe kĩngĩhota kũ decode, tondũ he maũndũ matatũ mangĩ decode: wĩitĩki wa thakame. Nwanyita? Wĩitĩki wa thakame, andũ mathi kũu maikanĩrie mahiga, mahũrwo rithathi, thakame ĩitĩke, igongona nĩ rĩarutĩka. Number two, ahoi a ngoma mangĩũka kũu mathendekie na kĩ na meke maũndũ marĩa mangĩka, rĩu bado rĩkorwo rĩrĩ igongona, igongona rĩna hinya mũno, narĩo no rĩtũme cabi cimenyekane harĩa irĩ. Number three, ahoi Ngai nĩ mekũhota gũthiĩ kũu nĩgetha mahote kũ-guard, tondũ cabi ciĩho na cabi cina mwena wa andũ a Ngai. No tũngĩkoma, andũ a kwa ngoma no macikue, ateti no macikue, na nĩkĩo wonaga Nyĩrĩ nĩkuo marahotire gũka pontification ya mũtumia ũrĩa wetagwo Nyatha. Nyatha. Nĩwanyita? Yekirwo na njĩra nene mũno, ũndũ ĩtarĩ yekĩka Kenya, tondũ nĩ kĩgongona. Mũndũ ũgwĩtwo King Charles arathire nginya gwĩtagwo atĩa, Treetop. Treetop, yes. Kũrĩa mwarĩ wa nyina, ndikana nĩ mwarĩ nyina kana nũ, kũrĩa nyina ahereirwo thũmbĩ. Twanyita? Tondũ coding ya bũrũri ũyũ rĩ, ĩ kĩrĩma gĩa Kĩrĩnya. Ndĩrakwĩrire kwĩ mabishop mararĩ mwena wa Nanyuki Kĩrĩnya, maumire kũu materĩtwo nĩ mũndũ, nĩ mwaki ũrĩa monire. Na kuma hingo ĩyo State House, ma State House magĩkua, tondũ kĩrĩma kĩna code, na kĩrĩma ti kĩrĩma, kĩrĩma nĩ roho ũrĩa ũgandaga kĩrĩma kĩu. Nĩ magongona marĩkũ marĩ kĩrĩma-inĩ kĩu? Nĩ hinya ũrĩkũ ũrĩ kĩrĩma-inĩ kĩu? Rĩu kĩrĩma kĩu, ũrĩa wothe mareka nĩguo mareka decoding, kũ decode. Na mũthũngũ rĩrĩa okire, nĩguo akire Treetop, agĩthiĩ Menenga Aberdare, agĩaka mĩkawa ĩ kũu. Mĩkawa ĩyo ndĩarĩ ya tourist, mĩkawa ĩyo nĩ magongona mathondekire nĩgetha magĩkua indo imwe kuma Kũndũ kuma kĩrĩma-inĩ kĩu cigĩtwarwo kwao, cigĩthiĩ cikĩigwo kĩgongona-inĩ kĩao kĩrĩa gĩathanaga kwao. Magĩcoka makĩoya indo cia kwao, mahiũ mamwe makĩruta gũkũ magĩtwara kwao. Nĩkĩo ũronire marehe tũnyamũ tũrĩa tũthenge tũrĩa tũthwariga tũrĩa. Tũthwariga tũrĩa tũrarehirwo. Tũthwariga tũu nĩ part ya magongona marĩa mararutĩrwo bũrũri ũyũ, tondũ nĩ tũraikirio twĩna roho wa kũ decode. Rĩu nĩ tũronwo na satellite kũrĩa guothe tũrathiĩ. Rĩu nĩ roho tũraikirio kĩroho na kĩroho nĩgetha tũhote gũka kũ decode, nĩgetha mahote gwatũra kĩrĩma. Nĩwanyita? Na tondũ nĩ twathire na tũgĩciri kĩrĩma rĩ, na tũgĩtema maĩ ma kĩrĩma, tũkĩmakania, tũkĩmera gũkũ gũtikanakinya mũndũ. Marageria gũkinya makaga gũkinya, marageria gwĩka ũndũ makaremwo nĩ gwĩka ũndũ. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ na kaũndũ twĩkĩte na nĩ kũrĩ igongona twĩkĩte. Ũguo tigai, mũtigetĩkĩre na kũngĩitĩka thakame ya andũ makĩria ma 10 kĩrĩma-inĩ, nĩ mahota kũgĩa na ũpenyo, nĩ mahota kũruta igongona, nĩ mahota kũgĩa na nĩ spiritual realm nĩ kũmahingũrĩra mũrango na nĩ megwĩtĩkĩrĩka, tondũ in ũhoro wa magongona nĩ about nũ waruta igongona rĩrĩa inene. Rĩu ithuĩ tũtiarutire thakame ya mũndũ. Aya mangĩhota kũruta thakame ya mũndũ nĩ marũga mbere itũ. Ĩĩ. Koguo spiritually he kaũndũ kathiĩ na mbere. Hena ũndũ, na nĩkĩo ũrona arathaitha, agathaitha nginya atongoria nĩgetha mamũtware. Maramũtwara nĩgetha ndakoneke eika athiĩ kũruta igongona. Magavana marĩa mũkuona kũu mũcabara-inĩ wake rĩ, mũmenye nĩ mandia rũrĩrĩ na kĩgongona. Ma MP, ma senator, andũ othe megũkorwo me mũcabara-inĩ ũcio nĩ endia a kĩgongona, na kĩgongona kĩu nĩ gĩkamarĩa na kĩrĩe rũruka rwao. Mwaigua? Ũria kĩũria kĩngĩ hau, nĩ harĩ ciũria. Ĩĩ. Ũmũthĩ reke tũmacokerie ciũria. He mũndũ woria atĩrĩrĩ, na director aratwĩra atĩ mathaa maitũ nĩ mathiru, na atwĩra twathaka nĩ tũkũbutwo. Nĩ mathaa make mathiru. Ĩĩ, director nĩ ũkũbutwo wĩra, no wega. Nĩ tũkwandĩka ũngĩ. Arauga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩronire, ũyũ nake aretwo Nancy. I agree with the apostle that people are busy in their own business. It is true. Haya, then kĩandava Nancy, harĩ mũndũ ũngĩ woria atĩrĩrĩ, aretwo Lucy. Harĩ andũ mararia ũhoro wa ũthamaki wa thayũ na at the same time mena symbols apostle anaria cia free mason. Atĩkĩ? Harĩ andũ mararia ũhoro wa ũthamaki wa thayũ ũrĩa ũroka, and the same times rĩ, mena symbols, nĩ kaũndũ karĩa twahutĩtie hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, mena symbols cia free mason. Rĩu rĩ, reke tũbundithie andũ aya kaũndũ kamwe. Ũhoro wa Jesu rĩ, tũhunjĩtie rĩu nĩ mĩaka mĩingĩ mũno, na tũrauga Jesu nĩ aroka na nĩwe mũthamaki wa thayũ, nĩwe Prince of Peace. Ũthamaki rĩ, tũtigĩrĩirio kũũhunjia. Wanyita? Na andũ o ũrĩa marahunjia rĩ, twĩrĩtwo Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ marekwo mahunjie kana nĩ marekwo marute wĩra, nĩ tũkamenya na tũkamamenya na kĩ? Na matunda mao. Maciaro mao kana matunda mao, yes. Wa mbere, ũndũ wa ũthamaki wa thayũ ndũkamwĩkĩre hahũ kana mwage toro nĩ ũndũ wa ũthamaki wa thayũ. Ũthamaki wa thayũ wakinyire tene, ti hingo ũrokire. Ona mũthamaki ũcio maugaga mũthamaki akinyire tene, nĩ athanaga na nĩ athiaga na mbere. Nanyita? No kahinda ga Ngai, kahinda ga we kũmenyekana nĩ Ngai ũgatũma gakinyanĩre. Ti ithuĩ tũgatũma tũkinyanĩre. Na ũtige gũtinda ũkĩrwo Ngai April nĩ gũgakorwo, atĩ April tarĩki 15 gwĩ kĩndũ gĩgekĩka. Tigana na story icio. Wakorwo harĩ kĩndũ gĩgekĩka rĩ, no ta ũrĩa ũmũthĩ gũkĩrire rũcinĩ na gwekĩka ũndũ. Tiga gũkomia meciria maku hau atĩ mũthamaki wa thayũ, atĩ harĩ kĩndũ gĩgekĩka mweri wa gatandatũ, anga Ruto nĩ ageka atĩa, na nĩ gekĩka. Tiga gũkomia meciria maku hau. Ũrathi rĩ, ndwetagĩrĩrio atĩ gũikara atĩ twamba gũthiĩ kwaga kũrĩa ĩ nginya ũrathi ũyũ ũhinge. Aca, Ngai aria rĩ, nĩ gũkũmenyithia kũmenyithia, akwĩra thiĩ mũgũnda ũkarĩme, no nĩ kũrĩũka mũndũ fulani. Maũndũ ma kũhingia ũrathi rĩ, nĩ Ngai ũhingagia. Nĩwanyita? I agree. Ti mũndũ ũgũkwĩra atĩ rĩu rũciũ, tondũ andũ amwe acio rĩ, mena mental illness, mena Mena thĩna wa psychology, mena meciria. thĩna wa meciria. Na tondũ harĩa meciria make mathũkanĩire rĩ, mathũkanĩire harĩa agwetaga tarĩki 25 kana agwetaga tarĩki 15. Rĩu hau niho ahũrĩirwo post. Rĩu atũrĩte harĩa handũ tarĩki kĩ? Atũrĩte oĩ. Na acio othe ona makĩaria ũhoro wa ũthamaki rĩ, othe moĩ nĩo. O, moĩ nĩ wa thamaki? Mũndũ ũcio ũraigua agĩkwĩra ũhoro wa thamaki wa thayũ arakwĩra tondũ nĩwe. Nĩwanyita? Ũcio ũngĩ waragia ũthamaki rĩ, arakwĩra tondũ nĩwe. Nĩ ũhinga menaguo na kũu thĩinĩ, nĩ ũhinga mũtheri. Matirakwĩra ũthamaki wa thayũ, atĩ kwĩna ũthamaki ũroka. Arenda gũ prepare andũ kwĩiga gĩcicio-inĩ. Nĩ niĩ. Nĩgetha agacoka kuga, "Niĩ nĩ niĩ mũthamaki, nĩ niĩ mũthamaki wa thayũ, na nĩ ndamũrehera thayũ." Peter Kĩgu. Nanyita rĩu maũndũ macio rĩ, ithuĩ nĩ kũhunjia tũhunjagia. Heana kĩrĩra, macio mangĩtigĩra Ngai. You're right. Heana ũhoro wa ma na kĩrĩa kĩna bata mũno, tigana na ũthamaki, tondũ ũthamaki ũkaga kũndũ kũharĩrĩku. Nĩ ũthamaki, na nĩ ndĩmeraga kũingĩ mũno atĩ ũthamaki no nginya kũharĩrio ũthamaki nĩgetha mũthamaki ũke. Ũthamaki nĩguo ũgaciara mũthamaki. Ũguo gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoti wa gũkwĩra atĩ ũyũ nĩwe mũthamaki wa thayũ. Kĩrĩa angĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gũthondeka tũrathondeka kĩ foundation ya ũthamaki, nĩgetha ũthamaki ũyũ wathondekeka rĩ, mũthamaki wa thayũ one ha gũkarũgama. It is true. Nĩwanyita? I agree with you. No mũndũ wothe ũrakwĩra atĩ karũgano anga kĩ ũthamaki ndĩronire nĩ ũrathire tarĩki 25, tarĩki kana tarĩki cigana cia macio nĩ matũhũhũ. Ũcio nĩ mũndũ wĩna depression na angĩgoka show-inĩ yaku na baba macireke ngwĩre wĩ mũthuri. Ndikana nĩ ũndũ ũraruta ngoima. No tiho tũkĩrekeire rĩu. Nĩ ngũkũrutĩra ngoima ya rĩrĩ ya gũkũhaka, nĩ ngũkũhaka kanitha Ya kũrĩ hako. athuri ya hako, nĩgetha rĩrĩ ũthondeke maũndũ maku, ũkũrie kĩrĩra gĩaku na njĩra ĩho ĩtarĩ ya kũrũgarũga. Nĩ ndũgarũgire. Nĩ ũrũgarũgĩte mũno rĩu, ona ũgĩcicaragia rĩ, tiga gũcicaria ũguo. Nĩwanyita? Tondũ rĩu nĩ ũtukanirie andũ mũno. Niĩ? Ĩĩ. Ti niĩ, nĩ andũ acio maroka. Thikĩrĩria, wĩna power ya kuga atĩrĩrĩ, Ndũgũka. Ndũgũka. Ĩĩ, thondeka station yaku. Nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte mũno kũrĩ andũ aingĩ. Thank you. You are an opinion shaper. Mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi wa Kagwe o mũthenya nĩ athikagĩrĩria nĩkĩ ũrarehe minister. Akũgeithia ngarana. Nĩwanyita? Wa gwitũ. Nĩ ahũragĩra thimũ akanjĩra, "Nyamũ ĩno yanyu namba macĩrĩ nĩ mũkoragwo mwĩ so sensible." Ona rĩu harĩa arĩ No aratwĩrorera. Nĩ aratwĩrorera. Araikia kanyamũ nake. Na mũthee to kwĩroragĩra rĩu nĩ ũragĩire wĩna kanyamũ rĩu ndũraconwo nĩ Ũtinda ũgĩtheca ng'ombe. Kana irũ yangĩ ya gũtheca ng'ombe ya irũ. Tũgũthiĩ agĩtheca theca ng'ombe. Rĩu tũikie kanyamũ mũthee. Tũma PA waku, nĩ ndĩmũĩ, nĩ mũrata wakwa. Mwĩre anjikĩrie kanyamũ, nĩ njũĩ rĩu wĩ busy. Mwĩre anjikĩrie kanyamũ na Rehe kanyamũ. Nĩ atĩa mũthee? Tũgakũrangĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ thigari ciaku, nĩ tũgũkũrangĩra na nĩ ithuĩ tũkuga we nĩwe waruta wĩra mwega mũno. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Harĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, "Apostle, ndingĩkora ndĩna nguo ĩna symbol ta ĩrĩa wagwetire ya ritho na nĩ ndĩmĩkĩrĩte thikũ cigana ũna, njagĩrĩirwo gwĩka atĩa?" Symbol ona ya karitho karĩa nĩguo arauga atĩ ndingĩkorwo ndĩna nguo na nĩ njĩkĩrĩte thikũ cigana ũna itekũmenya, reke ndĩmũtaũre hau, itekũmenya rĩ, angĩka atĩa? Nĩguo aroria. Ũrĩa gwĩkaga rĩ, wĩna power, kanua gaku nĩ karĩ hinya. Ka mĩarĩrie. Mĩarĩrie. Mĩarĩrie tu, no mĩre atĩrĩrĩ, "Ũratũmĩtwo ũke ũnyarire, ũratũmĩte ũke ũndonie magongona matarĩ mega, na rĩu kuma ũmũthĩ nĩ ndaregana nawe." Ũcoke woe nguo ĩyo ũthiĩ ũmĩmundie ĩhĩe. Tongerera atĩrĩrĩ Apostle, tondũ kaũndũ gaka nĩ ndanakona maita maingĩ mũno. Mũndũ angĩgũrĩrwo nguo, either whoever kana nĩkĩ, kana ona nĩ wagũra nguo, tondũ to nginya ũgũrĩrwo, no wĩgũrĩre, unajibamba, nĩ wagĩrĩire kũhoera nguo icio? Yes, kĩndũ gĩothe wanyita, nwanyita, kĩndũ gĩothe wanyita gĩoka moko-inĩ maku, kĩhoere. You're right. Kĩarĩrie. Nĩ mwaigua. Ona ti kũhoya, mũthuri, mũndũ mũrũme wa mũgĩkũyũ nĩ kwarĩria aragĩria. Ĩĩ, wĩna power ya gũ-command. Wanyita? Wĩna power ya kwarĩria tĩri, wĩna power ya kwarĩria gakuo kau gaku, wĩna power ya kwarĩria kĩndũ gĩothe kĩrĩ harĩa ũrĩ. Nĩ ũrĩ na ũhoti wa gũkĩarĩria. Nĩguo. Ĩĩ. Haya, gwaku nĩ maroria kĩũria kana makauga ũndũ? Itanoka gwacoka What gwakwa. time is Nathaniel coming live? What will be the time? Yeah? 11. 11 ni saa 5. 11. Atakuja saa thaa 5 nĩguo tũkamũrehe Cia mũthenya. Live. Cia mũthenya. Nĩ agakorwo Bethel TV-inĩ, Inoro, ĩtagwo atĩa? Bethel TV, Bamasi, Bamasi. Mũrori TV, Mobis TV na Thingira. Na ingĩ nyingĩ igakorwo kuo. Nĩ tũkageria gũkorwo as much as possible atũmũ broadcast kũrĩ andũ aingĩ mũno. Ĩ tiguo? Harĩ ũrauga atĩrĩrĩ Apostle haha na Na ndaigua atĩ nĩ ndĩreroreire pastor ũrĩa na ndamwĩta amwĩta Pastor Onyango, na ndĩrarigwo kana ciugo imwe cirauma kanua ka mũhunjia atĩ nĩ ũgũtuĩka mũgũrũki, nĩ ndakũruma. Rĩu rĩ, mũndũ ũcio nĩ automatically akwĩra nĩ mũrogi, ti ndungata. Tondũ Jesu ndarumanire. Jesu ndatuire andũ agũrũki. Rĩu ũcio nĩ mũndũ automatically nĩ akwĩra akoragwo arĩ mũrogi, na wĩra wake arutaga wĩra ũcio nĩguo ũrogi wake. Nĩ tondũ ndaigua atĩ ũria nginya ũria nginya. Ũria. Ũguo harĩ andũ maigana ũna ekĩte ũguo. Arogete. Arogete. Ũguo mũndũ ũcio nĩ mũrogi. Mũndũ ũcio arumĩte rĩu, gũtirĩ mũndũ wake mwega, gũtirĩ mũhunjia ona ũmwe mwega. We nowe. We nowe. We nowe tu. Ngwĩciria thaa ici ndangĩtwĩrorera. Harĩ mũndũ ũraria atĩrĩrĩ, may I ask, aretwo Albino Mbogo, Albina Mbogo. Albina Mboga, Mbogo. Mbogo. I think from Nakuru. Okay, I don't know, but I May I ask, I heard a certain pastor say that mũthamaki wa thayũ ũyũ aroka nĩ antichrist, hau naho atĩa? Albina na andũ arĩa angĩ othe maratwĩrorera, nĩ akĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa ũthamaki na ũhoro ũyũ wa mũthamaki nĩ ũhoro ũrĩ kĩriga mũno, na nĩ ũhoro ũconfusĩte andũ aingĩ mũno. Rĩu ũrĩa gũreka, andũ nĩ maratemana magũrũ na arĩa angĩ magatemana moko, tondũ we tondũ nĩ waigua rĩu othe, o mũndũ o mũndũ oka TV-inĩ yaku aroka tondũ nĩ kwĩ market ara market, tondũ nĩwe mũthamaki, nĩ arenda kũ announce andũ. Rĩu kĩrĩa mareka, mangĩigua ningĩ rũciũ Bamase nĩ warehe mũndũ ũngĩ, rĩu megũthondeka andũ a kwandĩka tu message kuga mũndũ ũcio nĩ antichrist, nĩgetha tondũ kau noko kaũndũ karĩa ũngĩgũthwo nako ũthire. No nyita? Yeah. Rĩu kĩrĩa kĩho rĩ, ũthamaki rĩ, nĩ Ngai ũrarehe, na ararehe kahinda-inĩ karĩa kagĩrĩire, na nĩwe ũkũrehe. Ũguo tiga gũtinda ũgĩciria ũhoro wa ũthamaki, tiga gwĩtinda ũgĩciria ũhoro wa mũthamaki, wĩcirie ũhoro wa ngima. Ngima na matharũ. Na matharũ, kanyamũ karĩa ũrarĩa, harĩa ũgũkoma, harĩa ũgũikara, ciana ciaku ithome. Amba wĩcirie maũndũ macio mangĩ. Macio mangĩ nĩ ma Ngai, tigana namo, Ngai nĩ egũmakinyanĩria ihinda-inĩ rĩakuo. Nake Lea arauga atĩ akorwo nĩ mũndũ nĩ arenda kũmenya maũndũ, turia maru nĩ ũhoye na Ngai nĩ egũgũcokeria ngatho. Nĩ thengio ũyũ ahiana gũkorwo mũcirika wa Okiradi. Mũndũ some guest at Bamase are confusing us. Thanks, Apostle, nĩ gũtara our favorite host. Thank you. Favorite. Yeah, favorite, mũndũ andũ makwendete. Piũ. Ĩĩ, andũ makwendete. Na nĩ ngenaga nĩ kwendwo. Gũtirĩ Nĩ ũtendete kwendwo. Confuse andũ. Ĩĩ, please, onokorwo nĩ thekeri ũracaria, tiga gũcicaria nja na njĩra ĩyo. Ndige kũmarehe andũ aya. Na tigana nao, tigana nao. Andũ maroka rĩu manjie gũgwĩkĩra nyamũ ingĩ haha ũguo. Ona harĩ ũhũrĩirie ũmũthĩ. Ĩĩ, nĩ arenda gũka. Ĩĩ, ũcio kwanja nĩ mũthamaki. The king. Nĩwe mũthamaki wĩna ena materu. Ĩĩ. Ĩĩ. The king. The king nĩkĩraga kanjũ ndune. Oh yes. Yes. I am the king. The king of the kings. Na njĩra ndaga gũka nĩ ngũkũruma. Because of the power. Ĩĩ. Ndĩrakĩruru thĩ. Anjĩra ndaga gũka kũu mĩtambo-inĩ ngũgambia. Kai. Rĩu hau noho hengĩcanĩirie. Ndamwĩra huho thaa ici. Ĩyo nĩ disqualification ya mbere. Ĩĩ. Ĩĩ. Anjĩrire ngũhuha, ndamwĩra huha. Ĩĩ. Ndĩrecirĩtie no nyende gũkĩona the king, but now it is over. Mũthamaki. Anyway, marauga atĩa? Tũkĩmaugĩra kwa heri, tũgĩthiĩ arĩa angĩ magĩthiĩ mawĩra maingĩre mawĩra. Esther wa Munyua, ambassador wa Ruige from USA, twakupenda juu you talk with heavy wisdom. Bamasi, favor ya God iko juu yako. Amen. Ndikana nĩ kũndĩha kũndĩha. Ya, Njikia gĩcunjĩ rĩu mũndũ wa house. Itiragĩũka kuma kwa Kagwe. Twarĩkania wa Kagwe to ng'ombe gũthiĩ gũthĩnja. Mũtahi wa Kagwe. But he's my friend. He's my friend. He's a By the good way, man. tũrĩa He's a good man. tondũ igua angĩkũrĩa andũ a PCA. Tuthiaga parish ĩmwe ĩtagwo ya Moyo Parish. Under Reverend Murigo. So he's my friend. Na no akiuga rĩtwa no rĩu ti Mũtahi. Mũtahi Kahiga, Mũtahi Kagwe. Oh, nĩ inyuĩ mũraruru. Rĩu ti ithuĩ rĩu. Thank you mũno. Yes. Thank you mũno. Thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Thank you very much. Reke tabarĩra ĩno mũikorwo mwĩ stand by, tũrĩũkaga thaa 2. na nuthu. Ĩĩ, tũrĩũkaga thaa 2 na nuthu tondũ wa maũndũ maingĩ matiganĩte na maũndũ maingĩ makoragwo magĩkĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩgetha tũhote kũgĩa na audience na tũgĩe na mĩbango mĩega. Ngai wa muoyo akwende mũno, akũrathime na akũhe gwĩtĩkĩrĩka. Thengiũ kũrĩ andũ othe, ona inyuĩ mũrĩ kũu UK, nĩ ndakũrĩa, wangĩkorwo no wende gũcemania na niĩ, ngakinya kũu mweri 18, Pasaka. Pasaka nĩ ndĩrenda gũkarĩa, mũngĩkorwo na kanyamũ mũngĩngũrĩra, tũmandathi, tũnyamũ tũtarĩ Kenya, ndũkangũrĩre, ndũgathiĩ kũngũrĩra makorobia, ũngũrĩre tũrĩe, ti mbeca ndĩrenda, ndĩrenda tũke tũrĩane, ndoka thigũkũ, ndoka kũrĩa indo ciakwa, ndioka atĩ tũke atĩ twoka kũu gũthondeka ma conference anga matũĩ, aca, no nyende tũgacemania, tũrĩanĩre kabũri hamwe ithuothe twĩ Kenyan community, tũrĩanĩre, tũkenanĩre, tũcoke niĩ nyingĩre katege gakwa, ngauma hau ngathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Frankfurt, kuma Frankfurt ngathiĩ kwa Ngirĩthi wa Sweden, kuma kũu kwa Ngirĩthi wa Sweden Finally. Ngathiĩ ngacoka gũthiĩ Switzerland, kuma Switzerland ngacoka thiĩ kũndũ gwĩtagwo Spain, kuma Spain France, kuma France ngacoka kũndũ gwĩtagwo Doha, nĩgetha njoye ndege ningĩ thiĩ Moscow tũkarie na mũndũ gwĩtwo Patni. Ndakĩmakia agĩthiĩ kũu guothe ndirathiĩ. Rĩu angĩkorwo Ti ũhoro. nĩwanyitirwo nĩ ani wa njori rĩ, na ũkĩnyitwo nĩ andũ nĩ maretwo atĩa? Agĩritũ. Agĩritũ na andũ ĩ. Ũgĩkorwo. Ũgĩkorwo. Wena tukiumĩra Apostle, nĩ njĩrirwo ngũgũkinyĩrie ngeithi ciaku. Nĩ madam wĩ Mombasa na njĩra nakupenda sana sana sana, na ũngĩ wĩ Gathara-inĩ, na ũngĩ nake wĩ kũndũ gwĩtwo Naikuru, na njĩra nĩarenda gũthiĩ mũrĩmo no nĩ akwamĩte, so akĩnjĩra ũmũhoere, koguo ndakinyia he'll Na pray for na you. andũ a Germany ngathiĩ Berlin, ngathiĩ Hamburg, na thiĩ kũndũ gũgwĩtwo Düsseldorf. Düsseldorf. Dof dof dof. Düsseldorf. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Emily Wentemeyer ũkoragwo. Ndũramatwarĩra ciondo? Of course nĩ amatwarĩra ciondo. Atĩrĩrĩ, andũ aya mũ nĩ ndĩna ciondo, ndĩna ciondo. Director witũ, can you get us some kiondo there? Nĩgetha tũmonie ndĩna ciondo. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda ngũrehere inyuĩ mũrĩ UK, Agĩkũyũ, Agĩkũyũ, nĩ takukujia nayo. Nĩ gĩtumĩtwo nĩ Cũngwo. Cũngwo ũyũ nĩ wa mĩaka Cũngwo. 80, 90 na 100, na ũrĩa mũkũrũ biũ twĩ nake ena mĩaka 140. Ũcio wĩna mĩaka 140 atumĩte ciondo 5. Na nĩ aciaragĩria, agĩtuma ũguo nĩ aciaragĩria kĩrathimo atĩ ũtũre ũrĩa ũgakinya ũtũre matukũ maingĩ, ũtũre Ngai akũrathime kũria kantorobo sakata boshanda yakatere bociria. Ĩthiomire. Gũthioma nĩ gũthioma nĩ gwĩtia raini. Nĩ gwĩtia raini. Raini ya kurinae, na kurikaposo, na kuria ndorobosaya. Ribashaka. Rĩu akorwo no wende kĩondo, nĩ ngũgũkĩra na kĩondo. Will you just book, just tell me I need a kĩondo. Na ũndũmĩre address yaku, nĩ kĩondo kĩu gĩũkaga na address ya mũtumi. Nĩgetha wona wagũra rĩ, ta rĩu gĩkĩ rĩ, ici cirathiĩ Amerika. Ici cirathiĩ Amerika, nĩ ũrakĩona? Okay. Ĩĩ, nona ge gathaka mũndũ, mũriũ. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, we uma. Nĩguo. Nona ge gathaka. Rĩu ici cirathiĩ Amerika. America. Ĩĩ, cirathiĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Kũrĩa gwa Trump. Kwa Trump, rĩu gĩkĩ Trump. tũtũmĩire. Na nĩ arangenia tondũ ndarenda maũndũ ma andũ a Thedekia. Nĩ areganĩte na I'm andũ a so proud of Thedekia. that. By the way, kamu pastor kau kamu Onyango rĩ, nĩ nĩ kamũthedekia? Oh. Ũcio Onyango. Nĩ mũthedekia. Yeah? Nĩ mũthedekia. Ũkũhingũrwo mũno. Anganjũthĩrĩria akona ndĩ kĩmũndũ handsome. Ĩni, njiguaga mendete andũ arĩa megĩ. Na ndĩnakuo. Gũtirĩ ũndũ ndoiga niĩ ndinauga kũrĩ. Ta ndangĩnyenda tondũ is a dry of the kĩrĩa. Kĩondo nĩ ta gĩkĩ na kwĩ kĩnene gũkĩra gĩkĩ, na kwĩ kĩnini gũkĩra gĩkĩ, ciothe ũngĩenda nĩ ngagũkĩra nakĩo, kana ũnjĩre kĩrĩa kĩngĩ ngagũkĩra nakĩo. Kĩndũ itangĩgũkĩra nakĩo nĩ kĩrĩa gĩtwaragwo nĩ nduta kũrĩa Vietnam. Asante sana. Asante sana. Namba yakwa nĩ 0722 239 555 kana 0112 935 035, 0112 935 035 kana 0722 239 555. Ĩyo nĩ namba yakwa, na hau nĩ hena namba itũ ya website, website ĩrĩ hau na namba ya email. Nĩ ũgũtũ email, nĩ ũgũtwĩra Na ũgatũmenyithia harĩa wona twagoma. Tiga gũtinda ũgĩtwĩta kubabu, kana ũgatwĩta sele, kana ũgatwĩta manyanga, kana ũgatwĩta biscuit. Ndũgatwĩte maũndũ macio mothe tondũ tũtigũtuĩka. Nĩ ũrimũ ũraruta. Tũtingĩrumĩka. Twarumirwo nginya tũkĩiganĩra, yani nginya mĩĩrĩ itũ ĩkĩhiana gacuma, ndĩiguaga irumi. So don't waste your time. Ningĩ haha nĩ kũ-enjoy, tũ enjoyaga time citũ. Haha ti kũrĩhwo tũrarĩhwo, we are killing our time. Wewe. Asante sana. Tuma na Apostle Ndura wa Rũingĩ. Oro hau TV ya Mũmbi yuma live. Na TV ya Mũrori yuma Mũrori. live. Na TV ĩrĩkũ ĩngĩ? Hena ũngĩ tuma nake? Bamasi nĩtwamũgweta. Na Bamasi yuma live. Na mũndũ ũgwĩtwo Ndura TV yuma live. Na Bethel TV ĩ live. Ciothe ciĩ live. Good, nĩ ũrakĩona haha ũyũ nĩ Mũrori na ĩno nĩ Mombis The TV. Mombis. Ũyũ ũngĩ nĩ aiguire kaũndũ eheria kĩrĩa, no gũtikĩrĩ na thĩna. Ngai nĩ mwega, Ngai akũrathime na Ngai agũtũrie thikũ nyingĩ. Asante sana. Tũcemanie mũthenya ũcio ũngĩ wa Tuesday. Tabarĩra-inĩ o ta ĩno, tabarĩra ya kĩrathimo, tabarĩra ĩna Ngai. Thank you sana. God bless you.